solutions ingĩnjega gũkĩra ũrĩa kũhana this time. Mendekithĩtie thirikari kũingĩria mũrimũ wa kansa na mĩrimũ ĩngĩ ĩtarĩ ya kũgwatanio mũbango-inĩ mwerũ wa ũheani wa ũrigitani UHC nĩguo arwaru aya makarũgamĩrĩrwo thogora wa kũrigitwo. And when the government is able to partner with smaller groups, smaller organizations, to be able to hive off a very big portion of the budget to support health, it will go a long way. Oho, marenda thirikari kwanjĩrĩria thibitarĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrũmbũiya arwaru a mũrimũ wa kansa na kũrehe hamwe ataaramu na athuthuria nĩguo kũhũrana na mũrimũ ũyũ. No wega turute wĩra hamwe na thirikari, twĩkare thĩ na mandagĩtarĩ na experts, tũkorwo na policy njega ĩrĩa ĩgũteithia mĩrimũ ĩno na ĩteithie bũrũri witũ wa Kenya. Tareki 28 mweri wa 10 nĩguo mathako maya mabangĩtwo arĩ njĩra ĩmwe ya kambĩini harĩ mũrimũ ũyũ, na mũingĩ ũkĩhingũrĩrwo kũingĩra kĩharo-inĩ gĩa kũhũthĩra mĩcinga nĩguo gũthomithio njĩra cia kwĩgitĩra na kũhũthĩra matharaita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Regulation ya mĩcinga is very important because otagari na makothomithio kũthomithio gari na kuyo license. I think it's very important for governments to enact policies that protect all of us as citizens. We always open to the public to come and participate. Actually, the competition is open to the public, corporates, and also civilians. It's not only for the disciplined forces, so people are allowed to register. For details, they'll follow the pages to see, and also to come and spectate. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrigiti kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nega mũno Charles Gĩkunga wa Kariuki. Session ya umemereke ya Inooro FM nĩ iranyitanĩire na etikia adini ya kũrino taũni-inĩ ya Karaũ kaũrĩa nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua igongona rĩrĩa gũcokia ngatho. Hĩndĩ ya igongona rĩu amemba a kanitha ũcio nĩ mararugũririe sako ĩrĩa ĩtanyitwo kũmateithia kũigithia na kũiga mĩthithũ. Igongona rĩrĩ rĩkĩhumbwo riri nĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua. Nyĩmbo cia kĩgoco kĩmurutio nĩcio cigwathanaga thukuru-inĩ wa gũthomithania kothi cia moko wa Karaũ kũrĩa etĩkia a kanitha wa Kũrinũ manyitanĩire igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho. Igongona rĩgwĩkinyĩtio nĩ kĩhĩri kĩa atongoria na memerekia a ceceni ya Inooro FM. Na gĩkeno kĩnene nĩ kuona Ngai no amũkinyia na nĩ tũkwenda kũmwĩra atĩ twatinda tũgĩtheria raini haha. Nĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Kĩgwo wa Ngũi wa Kamejo na niĩ ndĩ mwonjoria nyendagia Inooro ngoragwo rũhonge-inĩ rwa wonjoria. Eso nĩ mũrĩithi ĩtũngĩgĩũka mũndũ nĩ tũgũthioma nĩ tũkũruta raini nĩ tũkũrimba saika nyanjĩrĩria haha nyanjĩrĩria kũmĩona igũrũ na nĩ ndĩona raini ũyũ ũkũingata ndarĩ nayo. Gĩtagwo mwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũgũingĩre kũmwĩra mũrathimwo nĩ Ngai. Mũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩno Wanjikũ wa Gĩtonga agĩtarĩria gĩtũmi gĩa gwĩkinyia gũkũ. Ceceni ya Inooro FM mũthenya wa ũmũthĩ twĩna gĩkeno mũno tondũ wa kũnyitanĩra na Kũrinũ othe bũrũri-inĩ handũ marũma. Mũthenya wa ũmũthĩ magĩũka kũrugũria sako yao nĩgetha mekũrie kĩwonjoria kĩũrĩmi. Rĩrĩa tũrĩ kũrĩa mwena wa studio tũkĩrorera andũ nĩ tugaga twĩna thikĩrĩria na erori no tũkorwo na kanya ga gũcemania nao no ruta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ watũhe kanya kega mũno ga gũcemania na arĩa matwĩroragĩra na arĩa makoragwo makĩrorera maũndũ marĩa tũkoragwo tũgĩka kũrĩa kwa Inooro na twakena mũno na magatuonia wendo mũnene mũno na magacoka magatuonia atĩ nĩ maũndũ marĩa twaragia na twĩkaga nĩ maramahutia na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Oho, eranĩire wĩheani wa ceceni ya Inooro FM gũkinyanĩria matanya ma macambĩki na njĩra ya gũthikĩrĩria tabarĩra cia motaro, wĩini na mathomo matiganĩte marĩa marongoreirio kũmanora. Kwĩrĩra macambĩki Inooro FM o ũrĩa ithuĩ tũtamarekagia no tũgũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra to ũmũthĩ tu hĩndĩ ĩrĩa othe marĩtwĩtaga ithuĩ nĩ tũrĩkoragwo ho. Nĩ ĩkonania ũrĩa Inooro rĩkoragwo rĩtĩkĩtie atĩ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana na nĩ wega mũno. Arũgamĩrĩri a sako
Sako ya Ridima hamwe na muikarĩri gĩtĩ wa Sako yo Daudi Mararia marĩ na abitha wa ũgendi thirikari-inĩ ya Nyandarua magĩtarĩria bata wa kũmbwo gwa Sako ĩyo. Tũkĩte nĩ ũndũ wa launch Sako ya Who is the Redeemer. Who is the Redeemer nĩ ta kuga mũkũri nũ. Gĩtũmi gĩa kwambĩrĩria Sako ĩno nĩ tuonire andũ aitũ kuma tene nĩ makoretwo mena thĩna nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, mĩonekere ya mbeca nĩ ũndũ wa kĩhumo kĩa wĩtĩkio wao, mĩonekere ya mbeca ĩgakorwo ĩna thĩna. O hamwe na akũrinũ atĩ haba na haba hujaza kibaba, reke tũigage kĩndũ kĩnini thĩinĩ wa Sako nĩ tondũ nĩ manyitagĩrĩra mũrĩmi ũrĩa mũnini mũno. Muoroto wa kũrugũrio gwa Sako ĩno ya Ridima nĩ kũhinyĩrĩria mũingĩ bata wa kũigithia na kũiga mũthithũ nĩ ũndũ wa rũciũ rũtoĩkaine. Ngĩribotera Inooro TV kuma Olkarau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Nega muno Peter Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 na mohoro mangĩ kwamũkĩra wona cihanda thaa 5 cia rũcinĩ. Aka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ na ndĩra gũtũmwo ĩmwe nginya mwena ũngĩ wa studio. Nĩndĩrona mũndũ gwĩtwo Timothy Nderitu wa Ihũra arĩ standby nĩgetha akorwo agĩtabania tabarĩra ĩno ya Kĩmũrĩ ĩrĩa ĩkwanjĩrĩria thaa ici nginya hĩndĩ ĩrĩa cirĩhanda thaa 5. Na ndĩrona mũndũ gwĩtwo Nderitu wa Ihũra mena mũndũ gwĩtwo Zack Kĩnuthia o ũndũ ũmwe na mũmbunge wa kũrĩa wa Tetu ũgwĩtwo Joyfrey wa Ndeto. Rĩu reke ngũtigĩre kĩharo mũndũ gwĩtwo na itanamba gũka kũrĩ we mũndũ gwĩtwo wa Ihũra. Ndona andũ aingĩ mũno nĩ makena nĩ ũndũ wa ũguo kũrarĩ kũrĩa mwena ũrĩa wa Nyandarua makĩria igongona rĩu rĩa akũrinũ, ta mũndũ gwĩtwo Ciko wa Ngure nĩ anjĩra nĩ ararĩ kuo na andũ aingĩ mũno makena nĩ ũrĩa kũrakĩhanaga mwena ũrĩa wa Nyandarua. Ndĩrenda rĩu gũgũikia moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo wa Ihũra. Ihũra nĩ tũrakwamũkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Nĩ ũrĩa mathaa mathiĩte na ndienda kũiya mathaa maku, reke ngũtigĩre kĩharo mũtindĩke ũhoro wa kĩrĩa no mbura nĩ yanjia kũringa. Contract nĩ ngĩrera andũ mahande mĩtĩ no rĩu ndimeraga. Aigua nĩ kũhanda ikare. Mũndũ aigua nĩ kũhanda na arĩa moikare. Kĩharo nĩ gĩaku. Thank you. Nĩ mũthenya wa ũmũthĩ the state of the nation matũka kĩambĩrĩria na ithagumia ritũ thaburi 90 kamũhari ga 14 na 15 thaburi 90 14 na 15 tũhũnagiai ũtugi waku rũcinĩ nĩguo tũkenage na tũcanjamũkage matukũ maitũ mothe, tũkenie matukũ o ta marĩa ũtũnyarĩirĩte na mĩaka o ta ĩrĩa tuonete mathĩna. Elder, yes, waigua atĩa? Ngai nĩ mwĩhoko arate atĩ tũhũnagie ũtukũ no tũhũnagie ũtugi waku rũcinĩ ta rũcinĩ rũrũ twĩragwo tha cia Ngai cierũhagio o mũthenya o rũcinĩ hacoka hakerwo atĩrĩrĩ naguo tũkenagie na tũcanjamũkage matukũ-inĩ maitũ mothe. Ũguo matukũ maitũ marĩa hihi tuonete thĩna kũrĩ matukũ marĩa marĩ mbere makorwo magĩrĩte tũkenie matukũ o ta marĩa ũtũnyarĩrĩte kũrĩ hingo ya kũnyarirĩka na kũrĩ hingo yake na mĩaka o ta ĩrĩa tuonete mathĩna. Nĩ kĩndũ na kĩo. Karibu sana. Na kwambĩrĩria nawe Honorable Joyfrey wa Ndeto, kũratuĩka rita rĩa mbere nĩ ũratũmire Kenya kũmenyeka gwĩ constituency etagwo Tetu. Social media na maũndũ maroneka ndũĩ Tetu nĩ hetagwo mũno nĩ constituency cirĩkĩka tũkamũcambia mũtirĩ betũrũ supermarket kana vengi mũtirĩ vengi no ngwĩciria nĩ ũgeretie kũmĩrĩrĩka. Karibu sana. Wĩra ũmwe ndeheire ndathurwo gĩtĩ gĩa Tetu nĩ kũhetete mũgambo na tondũ ũguo rauga nĩ twanyaragwo kidogo twĩ constituency nini no twĩ constituency ya bata mũno tondũ wa ihoro ngĩciria ũhoro wa history ya Tetu nĩ warutire mũndũ wĩtagwo Dedan Kĩmathi wa Waciuri ũrĩa watongoririe andũ aitũ kũrũĩra wĩyathi, nĩ warutĩte njamba ingĩ ta mũtumia tũrathikaga ũretagwo Mũthoni wa Kĩrĩma, ningĩ noyo yarutire the first and only Nobel laureate kuma bũrũri witũ wa Kenya wetagwo Wangari Maathai. Kĩrĩa twĩkaga nĩ tũrĩ kathĩna kanini mũno ka geography itũ tondũ Tetu yahũrirwo ĩkĩrutwo taũni
tauni ya Nyeri uguo tetu hanaga tethiurukiirie Nyeri tauni uguo andu othe akira andu ahuria biashara ari othe marokaga Nyeri gikundi kinene muno ni gia tetu riu niko igwa tumicambio tu tunini ateti na begi na betu yeti betu na begi ire Nyeri citu na maundu maingi bariki mari Nyeri no ni turagi kuguo tetu ni yakire Nyeri no ni turakuria tetu tona ithu turare kuria na institutions citu imwe icoke na ki icoke na tetu no ndukirunga macio unjitikirie nyambe geithie roreri othe Inoro TV haria maru matuga bururi wa Mugikuyu uria aria mari Mount Kenya aria mari kuria Rift Valley aria mari kuria Mpeketoni Lamu na tumere twarugama nao tone twi thaa ici ni maranjia kuhatikwo hanini andu aitora mari kuria Mpeketoni twi nao na kihoto kiao ni twikara tukirwagirira twikara ino tugikagia mugambo tutigire ni kwagira ucoke unjitikirie geithie aikari othe atetu haria yaruma aria maumite o kuria kirima-ini kia Aberdare guikuruka kuria Kianda wa maingira na magura na thagana ndimageithie na specifically unjitikirie geithie timu yako hari timu itagwo timu Wandeto timu very solid iraruta wera muno kuu na muthia waihuro na nigihithie geithie maitu Njeri ndukwa jaru hau ni ukiahitia muno geithie maitu Njeri ari kuria Kangaita na nyumba itu yothe na ndimere ni njokagia ngatho ni tondu aria manyitagirira na geithie family yakwa mutimia wakwa ona ni tondu aria merutagira nigetha maga sacrifice nigetha nani hota gutungatira muingi wa tetu uria turathii na mbere asante sana ndake na muno gwitwo Kĩmũrĩ Ndirĩga twaikarite anga mieri etu twego hana waina inanga wira wa kura Eldoret ikura no gimugeithie ndamwethaga ni tuikarite muno ndira munyita ugatwitaga kaingi ugatwitaga kaingi tugatukana nie ndi ngombo yanyu muhuthire uria mukwenda Even if you go back, haro gatwita ithu tugoka niguo nani ria ngano kari tigecokie na no wega uwirage wa irimo wa itu twatirire na njoki ire abona ria ngiri atenda wa tetu guciarwo by the way to kwena andu makoto mena siasa ni twi njogu ya kwithikitwo tetu na ni tondu wa unyihu wa migunda na nikonaga andu atetu nio mari ya mbere guoya matharaita kwa njia kwa njitio wa migunda tondu ithikura twahatikiru tene muno ono ngithoma history ya tetu kuma 1940 gutu mundu aina makiria ba bugo ndaika 20 tondu twari aingi uguo nikio twakimwitikiririe muthii mwethe wa raramano taru ngithia andu aritu mari kuria Laikipia ni aingi muno andu aria mari mweno wa muhoya tetu andu aitu mari kuria Endarasha na kuria kungi na party cia Ndaragwa turi aingi muno uguo tetu nuthu anga iri diaspora na nukura kugenya ndaro na aria marehaga thina gwa zakire ne marehagwo matura mamo mathikimu itekugweta machiho na subchief bagiathenirio ni andu amwe maraho kuria CS. Yes sir. Karibu sana. Thank you very much. Urioho? Ndio tena uri. Wanyandikira njira ati ona ta njira yaku enyenji. Ora ne nyaro kura ucio. Njikago gwe njira yakwa yete kumaita meri mwaka. Mweri wa 3 na mweri wa 10. Njigwa ati ukijuju ikoragwo ri mabura. Ni mabura. Na ugo mathumbi mogo matiendaga gucerio muno kana kwagagio no ni menda koro no tiko jejeto ni kunyihio tondu ingieja yothe bũrũri ni ukurugama hari maundu matari marathie kana ndingenda kuraga rurire ni tondu wa maundu maria me njui riu ni njira gethie kanyihanyihio Isaac atukire mundu mugo koguo mundu ona enyihanyihie ndona na uru enyihanyihie no ti nyenje ni njega oiga etagwatia no etagwa njira ni mwega njira ndigiretio ndefe igire njira mwathoma nake ndigiretio ndefe igire tondu ndikire muohore acha ne hiwa Kĩmũrĩ ndikenda ho na nyago kijeni miakira ndene ndirenda bara karibu thank you very much njuga atiriri ngigeithie muthuri wetu mheshimiwa wa tetu na nere kijira ni tetu wa gaki kana tetu wa mburi muthuri wetu wa Ndeto na njoke ndimwire maundu meri hari ithagumia wathoma haha na ithagumia ri wathoma haha rigi ngai gucokia matuko maruo no tonga hari kaundu kanini ngera gukwira tutanengera debate njuge uhoro wa ngai ni ureithio reme bururi uyu witu wa Kenya na ni ureithio reme tondu ni turenda kuraga ngai na ni tumwikirite irema mwathani Jesu ahioire irema mutharaba wake ugatukoya ni ndoro-ini na Jesu uria wakuire tukona muoyo
nĩ tũmũgucĩtie mũtharaba-inĩ tũkenda acoke mĩĩrĩ-inĩ itũ tondũ tũihũirie iũndũ bũrũri wa Kenya ciothe igwatanĩtio na Mwathani Jesu. Ona andũ arĩa marahikania hũra ũmwe marahũthĩra rĩĩtwa rĩa Ngai. Andũ arĩa maraiya mbeca cia mũingĩ marahũthĩra rĩĩtwa rĩa Ngai. Itharia ciothe na ngoma iria ciothe cinyitithanagio na ũici othe mambagĩrĩria kanitha. Ateti gũtirĩ ũngĩrũgama ũmũthĩ ataugĩte Mwathani agocwo, na makĩaria mĩcemanio na gũkũ mũndũ arĩkia kũrumana auga Mwathani agocwo, arĩkia atanambĩrĩria kũrumana akauga Mwathani agocwo, arĩkia kũrumana akauga Mwathani agocwo. No ti wanda. Wanda tondũ nĩ mũthuri wa kanitha wa PCA nĩ oĩkaine. Ndĩroiga ateti arĩa tuĩ. Gũtirĩ maheni matahenanĩtio kanitha-inĩ. No ndwahunjagia. Tikio rĩu ndĩna authority ya kuga ũguo tondũ ndĩmũhunjia ona rĩu. Ona rĩu thaa ici ndĩmũhunjia no ndio ya Kĩmero. Gũtirĩ ũndũ wa Ngai itangĩkwĩra na gũtirĩ thirito yakwa na Ngai ĩkuĩte. Nĩ ũhoro ndĩraheana Ngai gũkorwo ndĩ mũgambo werũ-inĩ atĩ nĩ tworaga Ngai twamũihũria irema na tondũ tũreka ũguo gũtirĩ mũndũ tũrahũthĩra rĩĩtwa rĩa Mwathani nginya akĩhenania. Rĩu andũ arĩa mendete Ngai na mana roho-rĩ nĩ megũthiĩ merorere kanitha, nĩ megũthiĩ merorere atungatĩri na nĩ megũthiĩ merorere injiri, moige igũrũ rĩgathio nĩ mũndũ enyika rĩtigathio nĩ kĩrĩndĩ. Na ndauga ũguo tondũ wa rĩrĩ ũngĩrora maũndũ marĩa tũragerera ndagĩka ĩno ta bũrũri-rĩ mambĩrĩirie maũndũ-inĩ na igenyo-inĩ cia mũtharaba. O mũndũ akauma na kĩũndũ gĩake tũgatokoyania Mwathani ndoro-inĩ, no gũtirĩ mũndũ ũtaramenya mũhũthĩri wa rĩĩtwa rĩa Ngai ararĩhũthĩra egune na eteithie. Gũtirĩ tũtanona na hĩndĩ ya campaign cigĩkwo Mwathani aragocirwo, Mwathani arainainio, Mwathani araganwo, no ũmũthĩ Mwathani wa ciana itarĩ na gĩa kũrĩa ndaraiguĩka, Mwathani wa waria mana wendani ndarahunjio, na Mwathani wa ũkũria ndarahunjio, na makĩria ona Mwathani wa family ndarahunjio. Ndaigua ũguo tondũ thirikari ĩno itũ ĩkuo tondũ thikĩrĩ wa Kenya yarĩ thirikari yakĩtwo na mũthingi wa roho na ũiguano wa wĩtĩkio wa ũtatu mũtheru, na gũgĩtuĩka aya nĩo metĩkĩtie Ngai mũno. Ũngĩrora thirikari mũno na to president na deputy nginya ite ici ingĩ andũ mekire campaign na rĩĩtwa rĩa Mwathani, no nĩyo thirikari ya mbere ĩrahĩtũkirie kwandĩkithio. Mũndũ angĩigua nĩ akwenda mũndũrũme Kamau no ende Maina na Wanjirũ ndagirĩtio kũmumunya wa Njeri. Gũtirĩ mũndũ mũgirĩtie. Maũndũ mau mekuona nĩ mũramonire makĩhĩtũkio na matigacoka thutha tondũ marekirwo na igoti rĩrĩ inene. Koguo niĩ ũhoro ũcio ndaigua wathoma hau nĩ nyambĩtie kwĩrorera. Na ũngĩũria mũthuri wetirwo Mheshimiwa wa Ndeto no akwĩre Europe, the thus large cathedrals in Europe, European cities kũrĩa kanitha ciambĩrĩirie na gwakwo manyũmba magnificent. Tũngĩthiĩ Italy, ũthiĩ Brussels, ũthiĩ France, ũthiĩ kũndũ gwetĩrwo Spain. Actually Spain and Portugal nĩkuo kanitha wa Gatoliki wambĩrĩirie na hinya mũno oima Rome. Kũndũ kũu kanitha icio nĩ ciatuĩkire nyũmba cia kĩririkano na cikoragwo ciĩ cinema halls kana ingĩ cigakorwo nĩ ciĩgĩgĩ na ti kĩndũ ti tondũ wa kĩndũ kĩngĩ, nĩ tondũ wa Ngai na maũndũ ahunjia a Ngai na etĩkia a Ngai na maũndũ marĩa mareka citiratwarana gũkagĩa na contradiction. Koguo nĩ wega njĩra andũ matũrora kĩroko kĩa ũmũthĩ wakorwo mũndũ nĩ akwenda gwĩtanio na Ngai, reke njĩra ciake citwarane na mĩtugo yake na ciugo ciake citũrie wĩtĩkio atĩ mũndũ angĩkuona ũrĩa Paulo andĩkaga thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo atĩ arĩ tarĩ kiugo Christian kĩoimire kũ? Jesu ndarĩ mũkristo. Nĩ Jesu ndarĩ mũkristo. Arĩ mũjiu. Jesu ndarĩ mũkristo na Muhammad ndarĩ mũithĩramu na Gautama Buddha ndarĩ Buddhist. Ici nĩ iũndũ ciabomirwo thutha wa andũ acio atatũ nĩguo metanagio nake. Na rĩtwa Christian rĩoimire taũni kũndũ gwetĩrwo Greece ĩtagwo Antioch. Tondũ andũ mambĩrĩirie kũnyũrũria atĩrĩrĩ, haiya tũmũndũ tũrĩ rĩu andũ mekaga ũrĩa Jesu arĩa marĩ arutwo a Jesu na arĩa maumaga Jesu thutha-rĩ makĩambĩrĩria gũikara ũrĩa Jesu oigĩte andũ maikarage. Andũ makĩambĩrĩria kuuga atĩrĩ na tũmũndũ tũrĩa-rĩ twĩ Kĩmũrĩ-rĩ karĩ tureka ũrĩa Jesu ekaga Kristo tũmũndũ tũrĩa-rĩ Christ like people that's a tũmũndũ tũrĩa tureka ta Kristo atĩa karĩ twa Kristo tũmũndũ tũrĩa nĩ mũndũ kũngĩrwo tũmũndũ tũrĩa nĩ twa Ruto, tũmũndũ tũrĩa nĩ twa Kenyatta, tũmũndũ tũrĩa nĩ twa Raila. Rĩu-rĩ andũ makiuga atĩrĩrĩ Christ like people, andũ acio magĩtwo Christians, no Jesu ndarĩ mũkristo. Dini ya Christian yathondekirwo 150 years after his death. Mwathani agocwo. Ndĩritũ Mwathani agocwo. Timotheo haleluya. Omuthi zake. Na kwa tukia tete ngo we atirire na ndumaruga atirire.
wandikire wakiri riu tamacokerie ni kuri nyambe jugo mundu angika degree miaka ena atuikaga lawyer. But for you to be an advocate, no give you KSL. Ni joyu wa CA. Yes. And you are a graduate. Ino ni degree yako ya gatatu. You ni lawyer. Na political degree ya political science. Nijikita degree ya economics. Nijikita university ya ndiko university na igire Kenya. Ni. Ithiri kwa yako university igire Kenya. Riu ndathomeire imwe yacio. Na university icio ni ici. Ya mbere itagwo University of Nairobi. Na icio ingi na student leader na icio ingi riu ndathomeire University ya Nairobi icio ingi waga na kurathomire University ya Nairobi no ka graduate December 21st nigetera andu mburi matikamake to turi kuraihu ri ni hindi mburi icio ni hindi mburi icio irate muki menge ni kuma huthie Karen ngena diploma ya duke no ndogamirire mheshimiwa na kaundu na no ndimwaririe na kaundu na no tugitwarane na migunda yake ni ngatura tondu ni migunda mingi riu ni ngamiatura convince no ega kaundu kau ni kuonania riri mundu no thome iria ungenda that is true yes enjoy mundu totwana kiaria na tugaga learning ni lifelong. Yes. By the way, niweka PhD. Ni na ni de murutwo. Na ni wa PhD. Good. Kore. Ni didikete. Kwa Strathmore University. Very good. Is a premier. Ni haria ni Kizak. Atareta kumigweta. Ni kule tari ho. Is categorize audio kiti. Na ni thomithagia wako. It's very good. By the way, it's very good. True. Jitazakia ikawatha turagetha gagiti. Kure ukora igirwo giti na cai. Nima. Agree with him. Na ni Catholic. Is a Catholic university. Ni kanirira. Ni kanirira miatu. Ni kanirira miatu. Niguo makietho ciakwa ni maundu maria maragithie na mbere riu ri maundu maria me haha twakorwo twaragia na inywe haha muhesh ndiukane February magutaka twakuraga 116 118 118 riu thaa ici ni 217 riu ri ni kuga atia kega tumangori uguo na kega tuma twaugire riu hari aria matwirora turi uragia mundu wathomeire tona ithuĩ nĩũndũ wa ũigĩrĩrĩki nĩguo ndikoria atĩrĩ waihũra rĩ nĩ yaciorete nani ngakĩgweta tondũ mũndũ nake nĩakwenda agĩthimĩre tutho wake magutarĩ ĩtondũ ĩragwetagwo to cost of living no niĩ rĩ no jae kugweta uguo no waikara nyumba ukaigwa ukirwa ate cukari ni ciringi 500 dukaberie kuiga andu makiuga atirere guku ate ni imoro aikono athi mukaho kanywa cukari na wakutunyuaga ate kiro turahuthira muci ndugatumira ku no rukitira 217 ni kindu kitu haragira murata wakwa ukorwo na marori maya manene aja anywa ngiri 30 uthie Mombatha guciana gucoka no raja anywa ngiri 45 ici marori ma turera ici nene tatwira tereri na tukacoka tuka project ro every year ati ha ne kwaja ni subsidy murekerire riu no igwa ndauga murekerire wake subsidy irari ya shilingi 5 irari oke 22 kuguo ona kwage na subsidy iguthie riu ithie 217 220 kindu tugikinya kindu February kwa twika uria waigwa muthuri wetagwo kuria kiuga a possibility ya tukaguraga maguta shilingi 260 utai na siasa tatwire mwita thirikari ri murona ate waihora thengio na wauga ni wega tukoragie Kenya ndari kurutaga Kĩmũrĩ totogire ino korwe hana kinga nda university no meno ni extension ya university by the way adu mabati ko extension ya red na kinga na tole fora na nitwaregire gukaga ha kuhe andu kirira kia mungetho niguo ni ndigita ndiraona andu makiaria haria mungetho ini guti mundu amenya uria kurathi no utimuta na mugambo etoiga kihuro ukaigwa andu ate nyonire nyoni ndeinaga tondu ina mugambo acha ina tondu ina rwimbo riu uhoro wa maguta ni uhoro muritu muno na wa mbere wa igora nyambe jitikire thini wa studio no ni ati ni toi a Kenya ni maragerera ihinda iritu gutiri mundu rakararia na mundu rakararia ri no tukigire no mugeni Jerusalem cost of living ni koretwo ri
thina munene muno na turari nayo irari icigo irari icunjĩ igĩrĩ turari na gĩcunjĩ kĩa mbere kĩrĩa twetaga kĩa irio cost of living ya irio kana twetaga na gĩthũngũ no tumĩte food inflation na tũrĩ na ĩno ĩngĩ ĩgĩtagwo non food inflation mwena wĩgiĩ irio turokĩte ta kũngĩhorera tondu Ngai aratũteithia tũragĩa na kĩmera kĩega irio nĩ nyingĩ twari ũhoro wa mabebe nĩ ciumĩte 7,000 igathiĩ 4,000 okay rĩu mũtu nĩ ũikũrũkĩte ona ũrĩa wa supermarket wa gũikũrũka rĩ ndĩ ũcio nĩ wa itonga ta Zak atarĩ mũtu umĩte magana wari naigua ta nakate ndanahũna no kũrĩa icagi-inĩ rĩ nĩ andũ mena tũbebe matwara gĩthĩi maekate magathĩithia ũguo nĩ ũhorahorete rĩu tũrakorwo ningĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩ gĩa cost ino ya maguta na nĩ wega tũtarĩrie andũ aitũ ũhoro wĩgiĩ thogora wa maguta na thogora wa maguta wa mbere ta bũrũri wa Kenya tũtiendaga maguta maitũ twarĩra mũbango ũcio no kinya andũ arĩa matũteithagia ona nĩ mahanĩte macũrũĩte down nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri thogora wa maguta ũkoragwo ũrehagwo nĩ maũndũ maingĩ wa mbere kũrĩ andũ arĩa mendagia maguta thĩinĩ wa thĩ metaga OPEC mabũrũri ta 22 kwa ndirahĩtia na mabũrũri macio nĩmo maugaga wa mbere tukuruta maguta maigana atia tukumendia mbeca cigana atia na taruo na oicha ikuhi na kwina thi ihiwete ogwe hiuhite maraikarire thi marakati production nigetha maige bei ire igo nyamwira etagwo Brent crude irauma kuma $75 irathie $94 okay ogwo twambe twire andu aitu thogora wa maguta gicunje kiria kinene ni uria maguta marendio thi yothe na to Kenya irenderio kiria ningi kuma hau uhoro wa ururu wa na gurareho ni bare eno iri kuokora gwetagwo Ukraine na Russia andu ni mageragia kuhuthia bare yo no bare yo ni disrupted economy ya thi na njira nene muno okay ogwo nayo ni cangi hanene muno twaciragia ni bare guke hetukite rugu ria yerekeire ndiramenyeka kinya muthia wayo na tutiramenya njira iri yerekera waihura ningi tuma hau as we speak ni iko kuria ruraya na maratonyera twitaga winter eni hiko kwena heo na dikani we kuria mahuthagira maguta na gas tuhitira nyumba cia okay na hiko ciothe kindu kiri kugia na demand ire iguru na supply ire thi nigeta gwikaga mathogora mathiaga ki mathiaga iguru ucoke wongerere factor no ya America to nake mu America ni hiko nake aretia dola ciake hakuhi ciothe kuma thi yothe na dola cia njia gwitio ni tondu wa kuria ni marageria kuhoreria inflation ya kuria America ni moy hiko ciothe inflation ewikenaga ki shilling value leo mu America mathina macio make mothe nake amatwarite thi yothe na twire andu aitu ni turanegena muno horo wa ciringi na ni raithi muno kurugama tabarira teno ya Kĩmũrĩ uge he thirikari ndiru ndwireka thirikari tuno ni aturekereirie ciringi ni athirigana rĩa 50 uhuru amitigite rigana rĩa 20 ni raithi muno kuga maundu macio ona ungithie Japan umuthi maruzite 30% of their value ni kaundu ngigugu na wona wathi Ngeretha maruzite kindu 20% currencies ciothe ciathi tondu kuma 1948 ira twathondekira twetaga Bretton Woods institution twaiguanaire ta thi ati turi thogoranaga na dola ukoraga kinya mbembe ikiuma Uganda uka Kenya cirendio na dola gutire mundu ugaga mbembe ni ciringi cigana cia Uganda okay kimbo gikiuma guku githii kendio Uganda kana indo ingĩ twaraga Uganda gutire mundu ugaga ni ciringi cigana cia Kenya indo cio ciothe twarikanite kage atia tuthogorana na dola ugu America ira ya haya yothe kagia kiho ikagia kihoma riu kwina kihoma giki kia dola currency citu igathie thi riu tondu maguta ringi mwaka mugima ukora twaguraga na dola yarari cigana ya 20 kana cigana ya 30 riu twerekeire igana ya 50 na gutiri na guarantee wa ihura ndikwenda kurugama hajira kwina guarantee ati rucio ndigathi 152 nethi 155 ogwo hau niho naho tukinyite ogwo maundu megie dola na makarehe maundu macio ni ati atungika ungirora recent review no ya maguta wa ihura thirikari wa nirageririe muno thirikari ni oreire kindu gitagwo subsidy na hari na itumi njega no turauga atiri tubaica tutunganagio twa fuel development level reke tuikie tunini tuigue tuhorerie ururu wake wa nyongerere no ya maguta na ni wega twire andu aitu tiga ni undu thirikari iraingirire irahuthira fuel development level maguta ma tawa magirongerekeire na ciringi 12 okay diesel igirongereka ina ciringi 16 petrol igirongereka ina ciringi 8
na 79 cents uguo hario handu thirikari irokire kuhoreria na ninge waihora ninge ngirora ciumia ici igire ithatu akia ciumia igire thi na kuokoroka ninge kiundu kingi gia thi turaregereire bara ya Muisraeli na Mufilisti ndira akenjirie na riu ni macokanwo nao andu aria toni turia geopolitics ya Israel na Arabs ithiaga na aria niwe ni maguta tutiwe ningi bara no haria kurora tutiwe kana Iran ni kuingirira tutiwe kana Saudi Arabia ni kuingirira kana maburi mara mangi maguta ta Syria na kuria kana makuingirira mangingirira ningi ururu ningi wa bei ya maguta naguo ohiwe ndirenda kuga atiri waihura ni wega muno tariria andu aitu tondu mundu aikare hau ya atirire thirikari no mwathurire na mugiukira tene ni amurekereirie ni akomire na ni raithi muno ni nyonaga andu aingi muno magiuka makiuga atirire Uhuru Muigai wa Kenya thagitutiga maguta mari angaki riu turi kina ona ko ni Uhuru uikarire giti umuthi tungirio 150 ndore ngire 150 maguta mangirio haria mari tondu maundu maya ni mothe ni external no kuri maundu tungikata thirikari wa mbere tari guo ri ungirora maundu maya megie dollar ta bururi wa Kenya twatukira andu ma importaga hakwi indo ciothe 40% of our food gicunji kia 40 harĩ 100 kia irio iria turiaga bururi uyu ciothe irauma nanja na no niki turarehe kuma nanja serious tau kiroko kwa niwe tu serious ri most like iro ira tu serious tu Kellogg's tiguo by the netwa GMO okay uguo gituri okamenya ni GMO raria na turia tungi tutiamutura pingi turaria trauma nanja yet turi na irio citu guku uguo tungota guthondeka nduma cia mitaro ya tetu ni itura no ituraga na no thondeke clips ya nduma okay nigetha mundu kwenda kuigua na enda kuria kanya mukaroneka ni modern ri na marigo tuthondeke indo ciacio uguo wa mbere tugerie uria tungiruta irio citu cia kuigana nigetha tuhorerie ino twitaga food import bill number 2 tugerie ku produce indo iria tutumagira bia cigana tura import 40% gicunji kia 40 harĩ 100 kia kindu giothe kiigagirwo metha-ini ya Kenya kiumite kundu kungi uthiurore gano taru gano itwago na nitani to produce it's more than 60% 20% oto inagirwo amwe no akuma ne kanini muno ndogihunia ne gakuibiria gatingihuna tungiakore mucere kuma na nja mutigiria mucere bebe tikantarugai atoithie turagia na kimera bebe nuthu iraumaga Ukraine na Russia na kuria kungi no Uganda na Malawi na kuria kungi uguo no mwaka anikona gathirikari igikirira muno tungiteithiriria arimi aitu atia kurima tungiteithiriria andu aitu ata kugia na irio cia kuya tondu kugia na irio cia kuigana ri mathina maya marauma na njari ni tukwata kumahora horeria tondu at least riu turawori uhoro wa maguta turawori uhoro wa ki uhoro wa irio kuma hau ri tugethe indo iria tungitwara bururi wa nanja tondu dora yagagira iria ura export indo nyingi okay iria ura importa no usaga iria ura export tondu uratwara horticulture yaku ukarehwa na ndo iria dora cie nyingi no guo tukohota kuhoreria ki no guo tukohota kuhoreria horo wa dora ningo ihura twanjie gwiciria what is the future of our energy na nije twaragia muno haria wori-ini tu ya King'ang'a na Jack na bari angi turia tiriri ni tene muno kwanjia gwiciria uhoro wa green energy ni tene muno kwanjia gwiciria uhoro wa ndugi cia thitima ni tene muno gwiciria uhoro wa ngari cia thitima tondu thuku ici ni riwa riri tuhetwo ni mwathani kuri maundu maingi ringi twike no produce energy na energy we twarithie mitoka na twarithie na energy we tuteithie kurima na energy we tuteithie kulight micii itu na iganda citu no maka twanjie gwiciria tondu twatura twetereire maguta maya ma kuma na nja mathina ma turona dirona magithira narua uguo twina maundu maingi muno tungika nigetha tuthii na mbere na tutikaya kuga ni andu matengagirira kwa rihoro wa magoti kuri mundu kwehe na thirikari yake ikirakire ciringi 79 hari lita ya maguta umenye umuthi uyu paihura thirikari thondeka wona magoti no muge tweherie magoti na kwa rucio gutire mishara ya rutari na kwa rucio gutire barabara ya uka studio teno tiguo uguo hari uhoro hari balancing very au no ngoda kuelera mheshimiwa tano kateke tukurie no tauwe tone jwe no andikite andu ri ndona na mutonyereire mundu wothe urari mwandike ri na wega wa ithuĩ gũkũ kana Kĩng'ang'a tweteire twaragia cararuku tweteire titongoragio nĩ emotion that mũndũ wothe mwandĩke mũthuti wa ndeto is poorer
kuma mwe wathani mundu wothe wena payslip is poor na giki ni kiuria himubatie muikara ndundu cianyu mweyoria atire mukera mundu mwandike ati kigwendaga gukuhithia ro mundu ararora ari tau hano njari na mundu gwitagwo Gacina to twamwiraga atire Gacina ngweka uguo ngukunengera payslip yakwa tondu no teratigaria kindu waigwa ne gatigaro gakinengera utumira tondu tonirona pesa ena itiro kaza gusha kauna kaundu tukorwo ukigeria kunyitania kindu kiria kirahihirie thina uria witwa payslip magoti na maria marongereirwo ni wega tuge ona kuri magoti marongereirwo ye tutirarega taru uhoro wa housing levy ni uhoro mweru na akira ngaru no rigotire ene maike NSSF ndo nabire kihoro maita kuna Taiwan NSSF na NHIF machiri magoti machiri maruta makuma wa guteithia wakura NHIF ni maruta makuma wa kurugamira warwara machiri magoti theciri ingito igotire no housing levy magoti maya mangi ona kundu kwingine kunyihio mara rero karia insurance okay magoti baingi ona kundu kwingine kunyihio mara nyingi ari igoti of course rero kire insurance of course ari VAT no ya maguta ni gatatu standardize the tax na income tax na income tax on wikurukira ya corporate yo kulingana kile rari hu no andu aria twoga andu aria marathukuma mbeca nyingi muno marongeirwo kanyamukani andu othe thukuma kuma ngiri ni 800 asa ngiri 800 ni mara haisi 350,000 350,000 no mara 35% na ngiri 800 mathi 35% no grora andu aria affected ni magoti macio maingiri ni andu aria hiye bata macio ma income tax ni andu mena uhoti wa kuriha kiria haria magoti maraukaneirie ni gukaniria no horo wa riu na mumathina maratukorire wa mbere devaluation ya kana depreciation ya shiringi number 2 cost ya maguta by the way riu uguo indo iria turaguraga na nyo twitaga a basket of goods iria tuthimaga nayo inflation ugakora mbeca iria muruti wa wira aratigirwo okay indo iria irahota kugura mbere ni nini muno na kuringana iria hota kugura kugura thaa ici uguo ndirona maundu maya marokire ni mokinya maratumire riu kuoneke nigitagwa kirura zaidi no twambe tuurie atiri magoti maturamongerera tondu wake turongerera magoti matondu wa maundu meri wa mbere ta bururi na tuhota kwanjia kwirugamirira okay tondu bururi ukuringa twarithagia na mathire na tuhoto wa mathire no makatukinya handu tusurothire na mathire na tuhoto wa mathire no makatukinya handu tusuro down mingi muno ya thirikari ya Kenya kwanza yaranĩire onengera rĩrĩ thirikari ya ciĩkuo mipango ya bata uhoro wa kuhe andu nyumba affordable uhoro wa gutigĩra andu magĩa barabara uhoro wa kugacĩrithia gĩthomo gitu uhoro wa kugacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ maundu maya mothe wa ihũra no makatwethe mbeca nĩgetha twĩke atĩ tũmarugamĩrĩre na nĩ njui nĩ topic nditũ mũno kũrũgama kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ uhoro wa na mũno mwandĩke na tondu winao ona ithuĩ ukahatuka twinyihitie muno tutirauga ti kuritu wa ihũra nĩ kuritu ona nyuo mwene morire mitambo-inĩ tondu magirire kwa andu maranyuo nĩ topic mara nete meka gutwira nĩ gũtarĩria no nĩtugaga rĩmwe korwo tũke twĩre andũ aitũ uhoro wa ma no kĩrĩa ndingĩta kwacua andũ aitũ tũtirĩ na thirikari atĩ ĩtũtiganĩirie thirikari insensitive thirikari itaratwĩciria aca thirikari itũ nĩ iratwĩciria no o ũguo o maundu maumira kuri andu riu as we speak maikarite thi kundu treasury na kuria kungi magicira makorania atiriri tugwika atia tondu bara ya muithirari na mufilisti ni ajiare na hata gutuma maguta mongerereke ningi ni ata tugwika okay no heda kandu kauga magutari tondu no ko tukukunjuria ri ni wega ngwete atiriri na waigua gukirwo mwiria itanyuko nyoko ni mundu me muthaka na tondu me matithakaraga nikyo metirwo nyoko tondu mutumia agithakara gwitwo nyarari waigua mundu akiruma mundu eta nyoko ore tutanathie kunene maguta makihaisio ni factors icio mheshimiwa wa Adeto gweta si global factors ta Ukraine Russia war na devaluation of currency ni do America is mopping up the yes that's literature marugamire wito kangari na Keno na Naikuru na Nyandarua na Nyeri na Meru kuria gikuo gitukiri makiuga uro tige kwigwatia bara yathi ngirehe maguta atia mahaice
magicoka makiugira na guku keno takatore masendika wena video wena video atitibara ya thirarehe maguta kuhaica Ruto akiuga atiriri ni mwone thirikari ino eroka magoti maria matumaga maguta mahaice ni ngaguithia agicoka githie presidential debate no ona video yoka twikirire misaba tekerere teke tobe toigue na ujikirire sound hawega mimi nataka niwaambie hii mafuta inaongezwa usiku na mchana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya. Kwa hii taxes wanaongeza usiku na mchana. Na mimi nataka niwaulize watu wa hapa Manga, tafadhali mkiona tumesimama hapa mbele yenu, tunawaambia ya kwamba tutengeneze hiyo serikali inakuja ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Watu wa Manga mko tayari? Usiore. Yes. Usio na president. Yes. Na todo reu thiko ici kwina fitina muno ri tugire waria weka wa internet does not forget toka back utanaria ndugu tukero kuria ndugu town maikaraga na juku ndugu tumaiwe wera ri yes na rure ito nunguza ndenda unyite no horo waku gatire ni gukwi hamwe no tondu wa bare ru irehirira na juno turerio horo wayo ino gataka Israel na Palestine Afghanistan Take good atiriri korwo macino oneka video kagitiga gutari mathari ka video mundu ureto Ruto hindira makai marurete kurura presidential debate akiurio ni Yvonne Okwara ati watuika mutongoria wa bururi uyu ri ugwika atia na maguta akirora Yvonne Okwara na tha nyingi muno akimwira korwo ni mui andu aria mekuo uria maremetwo ni kuruta wira uyu ndungijuria ndo yangeka atia tondu ndo ambere ngamba gwika agwetire petroleum development levy agicoka akigweta railway something akiuga hena magoti 16 makoragwo maguta-ini na ni akameheria ingira aguithia maguta mathi koguo Uhuru atige kwigwatia bara yathi Uhuru atige kwigwatia na mundu rathie na ruye gwatagirira mareri koguo ngwenda tuge atireta kiugo waiga evidence ire iho ni ati global factors cia maguta meho na ndikwenda gucoka hu muthuru wetu wa ndeto neuga wega no hekiuria kimwingienda kuria tondu ti andu othe aritu meroragira TV ni ri na ti andu othe makiroragira TV marameria oria zaki aroiga na wa ndeto ri hekiuria moragia na ni akigweta nikio ndaiga nyingirire hau oiga atiriri maguta ni 70 hari audita ya maguta ire rekirwo ni mundu wa kibikibi kana mundu wa ngari tere yaku ciringi 79 ni cirario ni thirikari koguo ri ungioya calculator urute 217 uruta igoti ria thirikari iraria ri ni ukuona mbeca iria maguta marakinya na niyo itagwo landed cost maguta magikinya ari Mombasa niguo moke na bogi macoke mabatio ri kana mahurwo matherio kuria maguthererio mabatio ri maguta marakinya na mbeca cigana Kenya niguo riu thirikari yongerera igoti ria kuri harimu ria kuri borithi ria kuri jeshi na maundu mau mangi mothe igoti ria maguta it's draconian na by the way last week era 79 umuthe kiroko mundu othe uragurira maguta Saturday utuku arari ha thirikari o rita ciringi 82 cia 79 last week mundu othe uragura maguta matawa mundu othe uragura petrol na mundu othe uragura diesel aratigira ciringi 79 tukoiga atiriri kwenda kuga landing cost is 135 very good landing cost na tutingihura thirikari eno kana tuhure thirikari ingi ati kuga maguta mena raithi nja wa bururi maheni matire na raithi mena goro muno no goro ni kuga atia taru goro wa thuti eno ya wa ndetori ino mwina yo ri no njugire hato ni njui na ni ngwanirira meto ya nyuthuti cia nyuci mangiriga na ria 50 sati eno yakwa ni ciringi kirisi eno no itheru no ni tuge atiriri kindu goro ni uri ni ndeheria goro ni uri kotangiga ngiri 10 zaki ni ukuhuri na jira nikendaiga riuma itheru no idea ni atiriri ni hasara ikagira thuti ya ngiriga na 50 ai tukiuge atiriri goro ni uringanaga toguo uga atiriri mutu wa bagiti ire no ume 200 no ni kuri mutu wa guthia utheagwo na ciringi 35 kana 40 ugoro wa maguta magiuka wa 35 ri makinyaga wa 35 Mombasa makoyo ni Museveni akamatwara Uganda makoyo ni Salva Kiir akamatwara South Sudan makoyo ni Tshisekedi akamatwara kundu gwetirwo DRC Congo koguo ri 135 inyuothe iria-ini niguo turamagura kiuria ni riri maigira Kenya ri ithu tukwenderia andu aitu atia maigira South Sudan ri akwenderia andu atia thaa ici tukiaria na ndoka ngiroraga petrol station iria yendagia maguta
maingĩ mũno kũndũ gwetiro South Sudan harĩ 135 to niho turambiririe gana rĩa 35 South Sudan maredio 147 Uganda maredio 167 no gamongereire no ndiratigite ni sawa 167 shillings kogo he 135 ri igoti rĩrĩa ĩkũrenga nĩguo ĩkĩre itũmi ciayo cia ũrĩa gwĩka na mbeca no kĩũria nĩ rĩrĩ korwo twĩna tha na andũ aitũ rĩ na ũũ nĩguo ingĩka korwo nĩ ndĩratha bũrũri rĩ korwo ndĩna tha na andũ aitũ rĩ ingiuga atĩrĩrĩ rĩu andũ aitũ nĩguo hote gwĩka maũndũ marĩa mothe ingĩhota kũmwĩkĩra mandawa na thibitarĩ na macukuru rĩ ndikumwitia mbeca nyingĩ ngumwitia iria nini muno iria nyingĩ muno ingĩbatara na iria nini muno mũngĩona nĩguo hote kũmũgũithĩria maguta no nĩguo tũroiga thirikari ĩrĩa ĩho rĩ tũkĩaria na mũndũ wetirwo Azimio Council rĩrĩa tũracemania kũria handũ ha gũtindana kũja ũrĩ thĩinĩ wa technical committee handũ ha gũtinda tũgĩcemania kuga tũngĩekire tũgeka rĩ korwo nĩ ithuĩ twĩ thirikari-inĩ ũmũthĩ rĩ Shadow Energy Cabinet Secretary maguta itagwate nyamu yo energy regulatory IPRA ri ingĩendia atia thogora witũ nĩ ũyũ no nĩguo Azimio ĩngĩreka korwo nĩwe rathana tondũ maguta mena goro nja rĩ tũngĩramendia 174 nĩguo njethe kamucara rĩ reke tũikĩrie no mucara gũkĩrengwo nĩ magoti ma thirikari njuge maũndũ macio auga ma South Sudan maũndũ macio auga ma Uganda ti ũhoro wa ma maguta na nĩ tũgwĩka haha internet gwĩciria macani agũtonya internet Uganda marĩ kĩndũ 222 okay wathiĩ kũndũ ta ona Congo marĩ kũu kĩndũ 220 gũtirĩ bũrũri wendia maguta okay sasa nĩ kwĩrwo tondũ maũndũ ma tukagũrĩo na ithuĩ andũ maragĩthiĩ kũgũra Tanzania ũrakĩona makĩgũra nĩtũkwamba gũikĩria na nĩtũkũrora na ũhoro ũcio wĩgiĩ mbara ũrĩa ĩrathiĩ na mbere na nĩguo na inyuĩ nĩ nyendaga kũheana twaugire rĩu tondũ nĩ akinya university rĩ oro hanini tũkũrora maũndũ ma nĩkĩ mũthuri ti Moses Kuria marorania na Musalia kĩu nĩ mwandĩke hau mwandĩka kĩrĩa kĩngĩ nĩ rĩrĩ deputy president nĩ agũsucceed kũ unite kĩrĩma thũ ya kĩrĩma rĩ kĩrĩma thĩinĩ kana ĩrĩ nja okay mwandĩka kĩu no tũgũthiĩ na mbere na kwaria ũhoro wĩgiĩ cost of living tũkũrora ũhoro wĩgiĩ GMOs na waituĩka atĩ government wins big thĩinĩ wa GMO case noguo government wins big citizens lose big we no ongerera what should we be telling our people tũkwĩra andũ aitũ atĩa ĩreke tũkũrora ũhoro wĩgiĩ rĩ deployment ya Haiti nĩ tũkwĩra andũ mheshimiwa wa andũ atĩrĩrĩ nĩ borithi cia njũgũma kana nĩ jeshi nĩ aya maratũmwo Haiti wĩra wao nĩ ũrĩkũ wĩra wao nĩ ta ngĩrora aya matũmagwo gũkũ rĩ nyonaga marũgamĩte harĩa nja na mĩtũma na harĩa angĩ maikaraga handũ makona mĩcinga no wĩra wao nĩ wa gũtũrangĩra mũndũ ndakaingĩre no matiũkaga kũndũ ũkamerera njari maikare kũrĩa nja aya aitũ matũmwo rĩ mathiĩ peace mathiĩ gwĩka atĩa to kwĩra andũ marauga mathiĩ kũrangĩra bengi mathiĩ kũrangĩra mĩkawa mathiĩ gwĩka atĩa kũndũ tũrerwo nĩ bũrũri ũratongorio nĩ ngang'i irũĩte makĩria ma mĩaka 20 andũ manoraga president ao ana nĩo tũrathiĩ kũndiru na kũguo maũndũ macio nĩmo tũkwĩra na nĩkĩo tũrakiuga gĩkĩ nĩ Kĩmũrĩ extension ya Kĩng'ang'a University tũikĩrie tũgĩcokera kahinda gatarĩ haraya ni na he muthuri uratwiroragera muno arendete Inooro TV na akaunti ya hĩndĩ ya Kamau rũciinĩ agoka gwitũ athiĩ ũguo Kĩrerebe ndagĩtarĩ no nĩ arahurũkire muthuri uretwo William Gĩtaũ Mĩcoke muthuri ti William Gĩtaũ Gĩcoke nĩ ithe wa neighbors yakwa Dana Ruth porani sana ndio marukamire kanitha wa PCA ũgĩthiĩ ũguo na mwena wa gocia itagwo Bethany PCA pore sana wakoti haitia na mam Esther Wamboi Mĩcoke porani sana muthuri ũyũ anako mũthenya ndũramenyithio tũgathiĩ kũmũthika kũrĩa Gate Igũrũ village mwena wa Kĩbĩco is a location Kirati na location Gĩthũngũri county
na juro to kimumenyithia muthenya wa mathiko lakini pole sana Elder Dan na mutumia waku Ruth na mam Esther Wamboi Michuki ndu agutigwo ni our dad William Getao Michuki poleni sana sana leure muthuri tu wade tore indu ici ndio tungiaria na twarie makiria na twarie fiu no reke twambe hari maundu ma mothe ri zakire nituga andu marore muno uria kurathia na mbere kuria Palestine na horo igi Israel no magutano maguthia na mbere no icio tu mongerere kari ndu tukakemera tuguko turi guko na ningi ndakireherwo report iyo twakiheana no reke tuke kwanyu wadeto Deputy President Muthuri wa Gachagua is the senior most politician Kirema tondu kurakire na muthuri ti Uhuru wa Kenyatta na watu kate tukire transition ni njegega ya kuga atiriri ni ndakiehera tora tuone muthuri ti Mwai wa Kibaki athie kahora agithio thaya na thire tata gukufia tona ithuige kon tuli huthira ya kwenda kwiriganiria atongoria na njira nene muno acukire kuganwo muthenya ungi Kibaki akaga Kibaki no ugerorire guti mundu egitein miaka 10 ndaganago no riu ri ngura ukuria kuri arĩa nao makauga ehe Uhuru wa Kenyatta ni acoke no ndu makauga aha nea deep state na metagote ira mwe no morisha no mara no age makauga ehe haragania kirima gituthinagia muno ndugo kire na scenario citiganite gwatuika atiriri gikuyu-ini ri nuranyita research ndugo kire na factor riu ya deputy president we mwene kuna factor ngeithi nicio niciokire gatakati-ini ga president na mutongoria wa mung'ethaniro na makageithania ngeithi ciao ni ireire tagwo bipartisan ati mahota kumira kuria marakienda na equation ingi ya mundu etagwo Musalia na nigo tukamugatuka mutire na kiama kia Ũteti kianywa ndeto niguo kurero no auga niguo kurero na tondu ya ni ugwithitwa ni ugwithitwa ugeri gutuiguithia atiriri igecoka kerwo ehe ona kirima gitire hamwe tondu kwina kirima mwena wa east na kuona guku kungiri wako ni Kiamburi ukona kwina mutongoria agamunaga kwina mutongoria muraraja agakwina mutongoria agamuhuru kwina mutongoria ndugo karigo atiri kirima thina wakio ni thiini kani kuma na nja na tondu ya wade tori welda tatuiro horo ama ni kwega kana ti kwega twambe coke history hanini muthuri wetwa Uhuru Muigai wa Kenyatta no urakoragwo ari anyitete muthegi na gutiari na ngarari ruriri-ini ona ndora mamubingite haria kiambiriria-ini ri ni makinyire andu makihore magitikira na wakere tuge hingo ciothe uthamaki ugicenjania ukigia ituika riu gutiagaga tugucanio tunini tondu gukiri athamaki na kuri andu angi twitaga na githungu pretenders to the throne ndio tungimeta na gikuyu Zack gutiagaga andu hau no marauga ona ni anga ndirona tariki tari nie na gikometa gukumba kumba icio riu hingo ria mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta muthuri twendete muno iria araumire uthamaki-ini hari o handu hamwe hihi arugire ikinya tondu gukiragwo cira wa mwega ciro na wake na wa muru ni twahanire tarurita twahanite tutari na mwerekera tondu iria Kibaki eheraga Kibaki in his own wisdom ni ahaririirie Uhuru na njira nene muno na nikionire gutiageire ngarari ira muthuri Kibaki eherire Uhuru akioerera na noguo twakihokaga hihi iria Uhuru agukiehera ni kungi akigeire mwerekera no Ngai ni mwega tondu Ngai niwe uthuraga thamaki na Ngai no abararagia andu aria mari thi akamatua anene ira tureka githurano kwa hinya wa Ngai muthuri etagwo Rigathi wa Gachagua agithurwo ari ta deputy president kana running mate wa President William Ruto na makihotana na agituika deputy president na ithui agikuyu
uria twaneka miaka ĩrĩa ĩngĩ yothe noguo turekire tugaga uyu niwe riu senior most tukamunengera muthegi tukamunengera njung'wa tukamwira atutongorie na hau niho turi wĩra ũrĩa rĩu ũrĩ kuo mũingĩ ndauga gũtiagaga pretenders to the throne watwita wa mwita atia komba wĩra ũrĩa ũkĩrĩ ho rĩ kana nginyama-inĩ no makatukĩherie nginyama-inĩ no makatukĩherie komba na nĩ karũgendo na ndirugendo rũgũgĩthio na mbara nĩ rũgendo rũgũthiĩ na kwarĩria andũ tondũ ithuĩ tũtirĩ twagĩa na ndũrũme igĩrĩ gĩcego kĩmwe tugaga ndũrũme nĩ ĩmwe ũguo mũthuri ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua niĩ ndĩrona nĩ arathiĩ wega nĩ aranjia gũcokanĩria andũ aitũ no twĩtĩkĩre nĩ rũgendo akũbatarathiĩ nĩgetha athiĩ kũrĩa Mount Kenya East anyite andũ aitũ kuma kũrĩa Tharaka okĩte ũguo Meru Embu anyite andũ aitũ arĩa yetagwo Central anyite andũ aitũ arĩa marĩ kũrĩa Rift Valley andũ arĩa marĩ kũrĩa Trans Nzoia na kinya andũ aitũ arĩa marĩ kũrĩa Mpeketoni na nĩ wega rĩu tarũrĩ twĩtĩkĩre siasa cia 2022 nĩ ciathirire mũndũ warĩ witũ mũndũ ũtarĩ witũ as long as arĩ kũhingũra kanua no hote gũtamuka rũthiomi rũrũ rwitũ reke tũmũrehe na mũciĩ reke tũcirage twĩ nyũmba ti tũrĩ kũrĩa nĩ mũraria mũkĩndũ kĩmwe mũno rĩu na twĩna mĩcemanio regular ndikũhenania tũcemanagia tũkarĩria maũndũ ma kĩrĩma nyũmba itũ rĩmwe tũngĩcira mũno mũthenya rĩ bũrũri wa takwa kũgĩa inegene nĩ kuoya mwana guo ti guoya mũndũ mũgĩ rĩ mũndũ mũgĩ to mwaka ũtware mbara yaku kĩng'ang'a-inĩ ũguo nĩ turatũcira ake maharagĩria nginya mĩũgithi rĩu o andũ marĩ methodi yao andũ marĩ methodi yao na mũĩkũ methodi yake mũcemania harĩa Thika Green mũtakĩcho ndaigua nĩ mũgũcemania wene ndĩacoke ũkaigua rĩngĩ tũracemania na kiumia igĩrĩ thiru na ngwĩciria no tũgũcemania rĩngĩ nĩ tũraria na to mũcemanio ũcio mũnene tũrĩ ithuothe nĩ tũrĩ tũcaucus tũngĩ twitũ tũnini ĩni tũkagũcemania nĩkĩ gũtirĩ handũ mũĩkũ mataranĩria njaga twaga kũigua nĩkĩ ũkaigua Kamau ndanaigua Njenga ndanaigua nĩ tũgũkinya handũ tũmwĩte ndũ no makatambe tũkĩbange na tũgĩcetia agenda mũtigagĩtũtera mahinda ningĩ rũtikwenda kũmũtera mahinda mũkĩrĩ anene aitũ ũguo nĩ tũracemania na reke njĩre andũ aitũ nĩ kwega kũrĩ ingo ndĩronete mĩtandao-inĩ andũ makauga anga Gĩkũyũ anga mwathurire anga andũ mũreta harĩ karĩtwa karahũthĩrwo gatarĩ kega kũrĩa mĩtandao-inĩ ndĩmwĩre twĩna atongoria ega na twĩna andũ ogĩ na twĩna andũ marĩ kĩo na twĩna njamba na reke ngĩkwĩre gũtirĩ hingo maũndũ ma kĩrĩma marĩ thũka tũrĩ gũkũ no teke tondũ nĩ njũĩ twĩna agenda ingĩ no reke ngũrie atĩrĩrĩ wa ndeto tondũ nĩ njũĩ Zack nake kwatuĩka mũnene wake nake nĩ arageithirio no modalities na kwaga gũtũmĩrwo kiugo handshake kwaga gũtũmĩrwo kiugo nusu mkate no rĩtwa orĩo kũrokire atĩa maũndũ macio ma kĩrĩma tũtinamona thĩinĩ wa bipartisan tondũ there is a forum na kwatuĩka atĩ maciaro ma bipartisan tiga tu marĩtwa macio maragwetwo hau ma Gĩkũyũ rĩ gũtirĩ ũndũ mũgima ũrarehirwo nĩ inyuĩ athure tiga aya mwena wa Azimio na jurists arĩa marokire na maũndũ macio rĩ inyuĩ ta atongoria a kĩrĩma rĩ na nĩ technical ngũcianĩrĩkĩtie ĩratuĩka submission ciarĩ Friday rĩu thaa ici nĩkĩ nĩ cirarĩkire Friday rĩu nĩ gũconsider consideration cio irathiĩ na mbere rĩ how come maũndũ ta rĩu matetwo nĩ ũbatiĩ gũthira ũhoro wa thaya ũhoro ingĩ maũndũ marĩa mararagĩrĩrio rĩ how come ndionire mũmbunge wa kuma kĩrĩma atwarĩte maũndũ macio bipartisan no forum ĩmwe harĩ forum iria nyingĩ mũno maũndũ ma kĩrĩma maragĩrĩrio na bipartisan mũkũririkana yana agenda ciao specific of course andũ aingĩ mũno marokire maraigĩrĩra maũndũ maingĩ mũno there were 700 entries exactly no ũngĩona maũndũ marĩa makũrĩkia rĩ ti macio tondũ kũrĩkinya maũndũ matararĩ ma bipartisan mararehirwo hau ũguo maũndũ ma bipartisan nĩ maiguanĩirwo na agenda ciarĩ very clear nĩ maũndũ marĩa megiĩ ũhoro wa
IEBC na maundu maria megie horo wa ite ici twenda gå create nigetha tu entrench democracy itu wega oguo ndikwenda kuga ati mugambo wa kirima ndũnaiguĩka thĩinĩ wa bipartisan tondũ na bipartisan ĩtakũragio nĩ mũndũ witũ wĩtagwo Kĩmũrĩ wa Icũng'wa okay na nĩ mũthuri nake still ũrĩ ngoro yake na maũndũ ma kĩrĩma nĩ maũndũ mamũhutĩtie mũno okay no njuge atĩ kwĩna forum nyingĩ mũno iria tũngĩarticulate maũndũ maitũ tũtiũ no horo wa bipartisan ĩno ĩgũthiĩ atĩa tondũ ĩno menye nĩ step 1 tondũ kũrĩ horo warĩa ĩgwa kũ-implementwo tũtiũ kana bipartisan ĩkũrithwo tu horo wa gũcenjia katiba na kana katiba ũkandĩka referendum na tũgĩakinya hau kũrĩ nũkagĩa na forum ingĩ ningĩ cia kuongerera maũndũ mũndũ kwa mwe maitho tũrĩ maitho okay sawa ndũkae kũmaka okay na twĩna atongoriaga okay thank you aterere Zack kiuria kiu no kĩo ngũkũria tuonire mwena wanyu jurists mwena wa Azimio marĩtie mũno na makĩaria no rĩu reke tũke the larger kĩrĩma ũndũ ũmwe kũratuĩka atongoria acio erĩ maraachivire that kĩrĩma kĩragayũkanire nĩ outsiders nĩ tondũ wa president na mũtongoria wa mũng'ethanĩro wa Azimio tondũ ngĩarorire icio nyonaga ikĩgwetwo percentages 47 13% and all that kura icio itiagayũkire nĩ tondũ wa Mũgĩkũyũ ciagayũkire nĩ tondũ wa andũ erĩ nja wa Gĩkũyũ-inĩ so they succeeded harĩ ũndũ ũmwe kwahũrania Mũgĩkũyũ no ngĩrora thaa ici rĩ rĩu ona tio rĩu marahũrania Gĩkũyũ na Gĩkũyũ o ene marahukana makĩria wakorwo horo ũcio wa Mount Kenya East tondũ wega rĩu na ithuĩ tũrĩ andũ agima na ithuĩ tondũ makĩrwo bũrũri-inĩ ũyũ angĩ makauga atĩ well deputy president auga atĩrĩrĩ kana mwena wa Ndeto rĩu ona arĩa matatũikĩirie kura rĩ rĩu moke twarie mwario ũmwe nĩ thutha wa mwaka na ngũcia mweri ũmwe no andũ makoria atĩrĩrĩ no nĩ meragwo atĩrĩrĩ matikũgetha kĩndũ rĩu 30% baroria atĩrĩrĩ rĩu tũragĩũka tuoneki nĩ tuoka no gũtirĩ kwa Ndeto rĩ gũtirĩ kĩndũ tũkuona so tuoka nĩguo gũtuĩke ki matwĩtĩra ki thank you takana ndũkoe mũndũ ũraharwo rĩ ndoragia mũndũ ratondoira njĩra twarĩa kwĩharĩrwo kena ndũkoe mĩario no ĩrathiĩ na mbere haha Bomas tondũ nĩ njĩra ĩrethwo rĩ yakiuga gwĩta kĩega mũno gĩa ku-entrench democracy kana kũhanda ũiguano wa ũrĩa tũikagia kura na ũrĩa tũikaranagia bũrũri ũyũ rĩ mũndũ ũrĩa harĩ wa mbere kũmĩhũra na kũmĩegera kĩene na kũmĩnyarara nĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩwe warĩ wa mbere kuga hau hatirĩ mĩario nĩ mwana ũraheo mũnyonyionge na mwana ũcio ũrerwo araheo mũnyonyionge nĩ Raila Odinga atĩ nĩ gũkirio arakirio agĩcoka akiuga na gũkũ Meru atĩ Raila nĩ aranengerirwo mbeca araneo kĩndũ akire tondũ nĩ ng'aragu ararĩ nayo akĩrĩkia kwaria ũguo rĩ ndĩndĩ nyoro rĩ mũndũ ũragaga mbeca bunge cithiĩ cikarute wĩra thirikari-inĩ na citikagaĩtwo cia kũigana tondũ tũrona kahũa kena thĩna rĩ na nĩ tũrakĩona iria rĩrĩ ona thĩna na macani na maũndũ marĩa metagwo GMR citinekĩrwo budget mũgai woma wa mbeca rĩ akĩoherera mũgambo agĩthiĩ kũhũra mĩario na gũkũ akĩambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ tũtingĩthiĩ mĩario-inĩ ya gũthuthagĩra mũndũ mũgima wĩna nderu tũkamũheiti mũndũ ũcio mũgima wĩna nderu rĩ Raila rĩu rĩ nĩ ũrerirwo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ mũthure niĩ ndahota kuga njĩrwo ndiko thĩinĩ wa mbunge na nĩma kĩu nĩ kĩhoto ndirĩ thĩinĩ wa ndirĩ mũthure ngaheo nĩ ndahe mũthure no citiaiganire ũrerirwo nĩ Gathoni wa Mũcomba ngatha ya rũrĩrĩ na ĩgeithĩke mũno harĩa hothe rĩrĩ kũrĩ mũthuri ũranjĩraga no ende mũno agoka gwitũ Kĩgumo amũgũrĩre ũcũrũ na nĩ arĩkĩnjĩra kana nĩ arĩũka kũnyua ũcũrũ ũcio gwitũ Kĩnyona arakwĩrire metirwo ta caucus ya Mount Kenya UDA na makĩrwo maũndũ ma ciringi ĩmwe harĩ kura ĩmwe harĩ mũndũ ũmwe matikarĩrĩrio Ejo mũndũ tuhate to nĩ agũcoka nĩ agũtwĩra no ndakwĩra ũrĩa kwerirwo ti niĩ ndauga nĩ ũrĩa ũrerirwo nĩ Gathoni oigĩire kĩrĩrĩmbĩ o haha tũikarĩte ũtukũ Sunday rĩu rĩ mũndũ wetirwo Gachagua akĩoererwo mĩario nĩ andũ arĩa mareciria mĩario ĩno ĩrorete ngeithi cia Raila Odinga na mũndũ wetirwo William Ruto
makerwo macokanirira mundu uria ukuringwo igutha ria maica ni miario na ngeithi cia andu eri ni mundu witagwo Rigathi wa Gachagua tondu ndagukorwo akioneka ena kiene na ni quote tondu it is not necessarily true. He is a deputy president na deputy president gite giake ti derogate is not derogable in legal terms. Tigite kingieherio ni mundu kwenda umuthe na Ruto akigwa ndarenda Gachagua Daudi munene angimwika atangigerera bunge na negugikora athuri ya makimwetereire kwa hihi uguo ri mambiririe kuhura miario yo na nikio it is not by design. Gutire mundu muthure Mount Kenya uratwarire memorandum mbere ya kamiti iria guthie kuga atiriri na nguhuthira example ithuwe tandu anyiriri constituency igire ni igukua na tondu ni igukua ri kuringana na 290 ciare ithatu tondu ni igukua ri na formula ria entrenche to I think article 90 niwe guciuraga ri kai tutangigika ABCD cihonoke na ABCD ni kuga atia either tuongerere threshold ya 290 kana tuige matura na njira ingi taru tuge nyire tunyu gatitu na ni ugo niguo hoyagira wandetu gatitu yuke gwake tondu ni tauni nene na ikirio hau itigithanitio ni cikaciruga nyire igi kuneana itura ri ni itura ri wamenya ire nyiriku ndukio ndekire muthi ngikita campaign ingi ethera ithe wangi na wathani baba itu na tondu no nyenda kwibanga ona nie ndigagikue ndi nyumburi ndigakumenya matura ningi ni thia gucera matura turie kione kimurio no nginya gikorwo ho jambe kuwa na matanya koguo ri ko ni kwagire na miario yaku kaba maregage ati memorandum ya Mount Kenya Nyeri section iroigo memorandum ya Mount Kenya Murang'a section iroigo kiharu ya turomeri tondu kiharu ya mbiriria githaka ithirire kambirwo na guku gikamba-ini Sagana na kuu ni kuo kwina mubunge a ranking member of parliament wa UDA no matiatwandire kindu koguo ri na dirama I'm not there no, I am stating facts andu aria tuonire magitwara memorandum kana mendekithia ri ni mundu wetirwo andu aria mari Azimio tani tugisubmit memorandum ya kuga atiriri for instance huthire Thika ati ehuthire Kiambu ni nene muno ina andu milioni 2 ino ti county imwe no ginya ciatoro itwike county cigana tugie na Thika Thika county tugie na Kiambu na tugie na rugongo ruria rwa Limuru Rari na matura maria mangi mothe Kikuyu na itwike county tondu namba ni cikinyite aikoni munenda kwahura tukaunti tutu twina guku rugongo ahura yo neno twiki gukigana miario yaku gatiriri ni muratetera andu anyu na riu ri mundu witu ri miario ni raneanirwo ni rahingwo he muthuri waturaga ugaga atiriri na ni njiraga miario mingi monake na tondu maitura akiri muhiku ni njiraga uguo ugaga njira atiriri monake we umenye mundu me uria nyukwa kuonia ni thoguo ucio niwe ki thoguo Chigo ndito muno ngorute gikoe ugokera rucini wona gathuri one koima nyumba ya nyoko ona gakigitokaga ona kare iguku ucio ni baba ucio rithogu riu ndukanorie uguo niguo nyumba itu ya Gikuyu irarigirwo igereire Gachagua ati itha wa muciiri ni orota Nyarari oiga uria niwe nyukwa Ruto oigire ngoro yake na meciria make cie thiini wa bipartisan talks na ni amihe mandate ya go function ona magikinya handu hakuga ni mekugia mbeca ndikioka icio ndikwaria ndioka ni marokiteirwo no ni maretagia tubeca twa cooperate na dress ile tuho tondu ni marathie next week ndira heo report yo but we are supposed to go to turaya no ne icio ni ngano no ni atiriri Ruto ni etikirite miario no yario na agatuma thigari ciake nduru muno ici na mwene amegweta etagwo Kimani Icung'wa ewe ngetagwo Aaron Cheruiyot aramera maikare hau maitho ma Ruto me hau thiini wa mundu etagwo Cheruiyot na mundu etagwo Kimani Icung'wa no ithuĩ na kwĩhũra gĩthũri rĩ twĩtagwo Rigathi Gachagua atĩ nĩ ithuĩ njamba cia rũrĩrĩ rĩ tũreheria mathaga maitũ ithaga rĩega mũno rĩa Tetu na ithaga rĩngĩ rĩ Kĩgumo na ithaga rĩngĩ rĩ Mĩrũ mũtigathiĩ tondũ niĩ ndirĩ hau no mũthuri wa mũciĩ rĩ akoretwo akimwira atirita ciana ciake uria niwe nyukwa na mutikamuire tondu ni munini na nyukwa uria ri mwenda gya kuria ri ena kio uria nyukwa murona ri mwenda hure nguo cia nyure cia hano mutigakimune nguo cia na giko na thogithi ranunga thie imumwire uria murenda ni nyukwa ena irathimo icio mwakamuira makoiga kana kaithitu kanini muno ka tukorire guku na tugiciarwo ni kare nyondo
This is what they have been speaking in Mount Kenya. As a consequence, as a consequence, no snub the bombers process. One, gutire mwari urathire wa Mount Kenya elected leaders. Tondu rakagore azimio tutire athure. Onaona mundu wetirwo Dr. Nyoro hau. Onaona muthuri wetirwo wakiri no akiti muthure erifathi. Onaona wakiri uri ti wakiri governor ule wari wa Laikipia. Etagwa te? Ndito Muraini. Onaona Karo Karugo wako anyu Nyeri. Tutire athure. Our voice can only go so far. Onani ona giarie Kĩmũrĩ gĩkĩ ri. Ndina hinya ta muthuri uyu. Hinyore na muthuri uyu tiguo ndinaguo. Uyu ni muthuri auma haha. No aigire bunge na atengemanie kiundu. Nie ndoima haha no thire kuria mandathi tu na tuthia kuria mandathi. Na gutu ndu munene tungihota ku influence beyond here. Na nikio twaragia no rume na tukera andu aitore mena hinya wa kuhuthira mugambo. Muhuthire mugambo tondu mundu rume ni mugambo ti mubuto. Mubuto thurua rire mundu ekirite ndingi guteithia. No mugambo uria winaguo no uteithie ruri no urutemere. Koguo bipartisan talks ni irahingirwo, bipartisan talks agenda ni iraconsiderwo, bipartisan talks is in the stage 3. Adose marorete na Ivasha gwezire ningo nyita invitation turorete na Ivasha guthie kuga atiriri guthie tau riu technical committee gorogwo thiini wa technical committee tukithie ku consider memorandum iria ciraigireirwo ri maundu matatu maria gweta mega ri ni ati ni maraiguanire IEBC will be reconstituted in the terms of bipartisan talks. Okay. Tuguthondeka IEBC njeru tuiguane na ha hena andu azimio na ha hena andu a Kenya kwanza. Undu wa keri maraiguanire ni ati gite kia mutongoria wa mung'ethaniro uria urikoragwo niwe watuika namba igire githurano-ini giguthie bunge na aingira bunge ena budget ya kuruta wira wake wa mung'ethaniro na kaundu kaundu ruto igire actually hai maundu maria matatu ruto igire igira wa mbere wari ucio ati nie ni gwenda gite giki githi na akimatumira writings communique akimatumira maconsider moneka no macokie gite wa gatatu uragwetirwo thiini wa maundu mau ma bipartisan talks ni ati mundu wetirwo prime cabinet secretary kana prime minister oko ni megugicenjia gatiba kiugo cabinet secretary gituike cabinet minister prime cabinet minister giti giake ni gigwikirwo na giekirwo ri maraiguanire uria wiho ri ndakweherio athie na mbere agacenjio thirikari iwe ingi kuringana na political negotiations iria igoka nguria atiriri mundu witu ndiritu hau ri gikuyu gitu ri we ha mugambo wa andu aria mathuritwo we ha mugambo wa magavana maitu tondu mbeca ni gucenjio iracenjio we ha mugambo wa abunge aitu kuga atiriri cost of living na magoti makihaica ri na makiria muno ona mbeca cikeheragio hari project cia mabara na damu ri na macukuru ri mugambo wa mugikuyu ri urari hari one man one vote tondu hau niho nguagira ngoiga atiriri mbeca igayona uria tuigana no marerirwo makire onokorwo matinero makire ko nimegukana tondu muzumeti mwana wakenda gukimahumba nguota kama tigeno iri onokorwo matinero makire ri the point ni ati matinaria uria twaiguaga hindi ya ici ni ciorira riu ri uhoro wa one man one shilling ni worira na undu ucio ugunaga ndora merirwo mauge atiriri ngirikia merirwo moige mathie na kuu ja mori uhoro wa one man tukuri andu wa Mount Kenya morire nitukuhurwo muno wena ni one man one vote ni andu wa Mount Kenya riu makoretwo makiuga atiriri ati ona tirio tukaguneka to tirio tuciaraga muno okay na maundu maheni tuciarite kegure tukagwa guthika njugu no ona ni nguo no ni tigaciarira mundu kura kana igoro kodo mauga ati tuciarire we gaciarithie no ukere gatikana ndura miaka yakwa netokirite maundu niki mahinde no athuri maciarana miaka igana na wandeto riu ucio no era tiga tiga no na wandeto ri hana na yitu guko no kiria nugo toke kuri mheshimiwa ndware kezakie gangari na gwiria ni ari gukuraciria na riri na gatheti cia ira ni irandikite muno ndugamo gatagati-ini ga CS Moses Kuria na gite gia prime cabinet secretary of an office na henya mwitagwo X ni uramenya X ni Twitter formerly Twitter na ndio kana masene kuranira tweet ino tugire turi baka maundu maitu na uria andu moiga ni guhota gukuria niguo mundu agutuhura na mau ndagatuhure na njuri tautanya tathomera hau augite ati hau ucio ni CS Moses Kuria yes araiga for the upteenth time upteenth ni kuga mahinda matangitarika there is no onaneoka there is no dispute between myself and the prime cabinet secretary over an office what I'm taking over from the PCS are just 4 departments that fall under the State Department for Performance and Delivery Management
Government Delivery Services, Performance Contracting, State Corporations Advisory Committee, and the Inspectorate of State Corporations. As for an office, mimi ni mzee wa kiwanja, and as long as I am assisting the president to deliver the plan, I am ready to relocate to OTC, nikole ya Machako Ubadhini, next to my friend, Reverend Maina. Kusia na okinyuliga ya kuposa skulia. Tajira tiri, maundu maya ri ni kwaririo tiri wabici ino ya musaria ri tumite ya musaria ri ni ekiro thini wa gatiba na kwarikanirwo ati na athie na mbere nginyagira kwagĩa na regime weke either regime change ni gakoe ri negotiated riu ri u ni muthuri gwitagwo riri kuria ni moyo koyo kiarie kiarie wa kuria na ri hena mundu gwitagwo musaria mabaruya okitanake na kiama gitagwo Amani niguo Amani National Congress nduika gya kuria ni oragite ni gya kuire aigira minister ni akioragire kuria na dissolvira riu kuria gikorio atiriri wow hihi gitita kia musaria ri nyahota kunegotiate tondu arari kiu arari na kio chief cabinet prime cabinet PCS narachoka plus foreign affairs kugu nitaite igire kugu nitawe othio kugu nitara ni thirikari igire thirikari imwe ri hari thirikari ino yanyure nitawe prime minister kwa muhiano yes he is a prime minister cabinet secretary is just another name prime no hari thirikari igire niwe urugamirire Kenya ona ni abata thaisi turari na wendega iguru arorete South Sudan na raumite anga kurugamirira president raumite Geneva ena kugu ararugamirira thirikari na guku niwe uranyabara ma ministers maria make gucia ka PS to manya nyabaraka ucio ni undu kirema kireciria horo wagu bara ya musaria na Moses kuri nyambe juge bara ya musaria na Moses kuria na ti bara tona kija kuria ni atheria through the tweet ni handlers limwe ao mahitagia taru hari mundu witagwo Kibisu Kabatesi no arandikite ira kinya akauga anga president anga no aigwo kuga kuri andu magwikara na kundi kunyururia munene wa bũrũri tondu munene wa bũrũri tu ogagira andu deski tewaikara but Felix Kosgei no utawiroshi ucio ni wira wa head of public service no ofangaga na hari itumi Felix Kosgei na hari itumi nyingi muno iroragwo hari itumi nyingi muno iroragwo cia kuga no gwikara ku tau guku kwanyu wa citizen ri kuri kuria customers mokaga rigi nigetha moke makirihe tondu wa matangatho na imenyithie na ono marihire region natiguo ono marihire region kuri gitumi kiria gitumite station ya Inoro ireho Nairobi na station ya iria ingi kuri ringi radio broadcastagira nja kuri maundu ma HR kana mamufangire wa maundu maria maugaga wabici ino ni wagi guikara ki haha ni tondu wa itumi ici for example ungirota uta wabici ta ya foreign affairs ni wabici fata muno tondu niho tudiraga na maburi mara mangi ono ngithie kuria ni koragwo kinya desk ni ukoranga kuri desk anga ya America desk anga ya continents Asia handu kinya ambassador ngienda guka no keihenya na consult kaundu na thii uguo kuri itumi andu to kuhurunjwo mahurunjagwo ni kuri itumi na itumi icio ni technical kuri andu ara ataramu ama wabici uguo kabara gaka kana miario no egi wabici ni ndirona ni miario kuguti miario tubati guta mahindana ndi gute mahindana mahinda ta maguta marongerereka kiru tucoka tuikare ha twanjie kurania ati no ikaraga ngoroba ya thi na no ikaraga ngoroba iguru andu atumaririkanio na bade mwaka ni rathire na mwa gucokeria ngai ngatho tona mundu na giti na hari handu ngiika na hari handu no mwisho mugo rauga to support your point niguo coka werere gutunya karu wari uhoro wa office ona ndenda tona wararia ndiko muruta iguru uhoro wa office ri mundu ndatomagwo office ati tondu kwina itina taru were ndira wa nemirwo ri what happens that ministry headquarters gutu mundu toy kuria iri taru girigasha ministry ta okilimu house oko ni ministry ya health etagwo afya house oko ni ministry ya githomo etagwo jogo house oko ni ministry ya foreign affairs niwe wereto old treasury building oko ni office of the president kana annex ni si hau office iri igitumike ayo ni uguo werwo tondu uruti wa wira uria technical we hau tareka ngwire ndaigira ministry ya githomo ri he kundu ndetithio office
tondu ndakorire office ira ndaikaraga ni yari under renovation ngimera kamutange ndwara kona tondu dioi ngirwa atiriri ndungithie kunene na minister waku tondu na kindu gitagwo collective responsibility in times of urgency ugo ni kuga minister PS na ruite cio twakire CAS na ma director maikaraga nyumba imwe kana maikaraga handu hamwe ni undu wa line cio cietagwo line cia mwaki ni line cia mwaki ni ndu hotline yes line ya mwaki ati ingigucio uguo ni muthamaki wa bururi nibatie gwakia haku iroka gwaku ikihuraga mwaki uguo ona nitia gazi mwethaga ndikae gukumudia nyumba ni uri atakagia na kungiendekana mucemanio wa narua na maundu macio na convenience uguo haha Mudavadi na kuria ri for the first time ona we tutiguona muno na kuria nundu wa gutuhuka gwa kanua gake ri Moses Kuria is right tondu kuria Mudavadi arero athie ri arero athie kwa Ministry of Foreign Affairs and Diaspora Affairs the ministry yo niyo hau opposite deputy president na next to the president hau niki na yekirirwo hau niki ni thirikari cia mbere tondu president second floor tondu yo nikuo Kibaki arutagira wira gutire minister wa bata gukuthi in every government ginya America ta foreign affairs minister tondu ni urarura maundu manaja guku thiine nturi aingi no urarura manaja koguo mundu etirwo Mudavadi minister of foreign affairs ndingi move kuri arenda gutwara office iyo ikoretwo hau miaka 60 ugucoka kumitwara railways no kuragituika akiteta ari thingira wire gwakite ni miago yake yakwenda kuruta iratu atari aikarage mugeka iguru ra mumoya na office nene na ite ciumite mahogani cia China na Thailand it is okay guti mundu tagenda office thaka not your office turari horo wayo turari horo wa the functionality the office murutira wa wire tondu director wa foreign affairs hau director wa protocols hau director wa emergency stas ya World Bank ya Bretton Woods ise gwetire hau koguo ri bare no eguthira na kuga atiriri Felix Kosgei was right mundu wetirwo Moses Kuria ona no atoro ku ngito ginya toro na ku kwa railways no mundu wetirwo Mudavadi okorwo ni aretikiriro gutuika Minister for Foreign Affairs okay ha old treasury building okay akatoba tekeri tukoba tuikirie na maundu mane gokurire maundu ma ndungi maigwa kundu kungi otiga thiini wa tabara itu ya Kĩmũrĩ twina muthuriti Honorable Joyfrey Wandeto na CS na riu ndona riu ukikia na mairano no muhetu maira twa watho riu ndakihituka kigeranio no mukambe thi Karen ndio ni kwa na fake lawyer rekira January no chone bonoko ucio ndari athie kira akimenyere ndaka gwitwo fake lawyer no ni muge muno ugu arauga muthuri ucio uri uranyitirwo arahotanite macira mo tereke ngwire he mundu uranyitirwo Amsterdam last year Amsterdam airport ndari athie guthomera uri ndege citwaritha no ne obuketie ndege meka igana 26 years okay aturaga iguru maundu macio tukimaigwa kundu etagwo recognition of priority na kuri nyamu twehete ta thirikari na ni nyamu njega muno akiri mwanake ucio ndari gukuhurwo agiteagwo mwanake ucio ko ena ugi wa watho ri kiria agirwo gwika ni kurifainwo ni kuri nyamu etagwo recognition of priority taru handu wa LSK kumuyaja igira ikarire thiugi atiriri mwanake ni certificate ku agibatara na no athi hare Kenya School of Law ni tandatu na atwike certified by the way tene mawakiliti mothe magera ona kwena hasa na gutiari iyo ndiari kuri magera through pupillage uguo kautara na wakili na muthio gatwika ki wakili munene uguo mwanake ndorite mwanake ndorite tukomba ikiria tugicokereria kahinda gatari haraya ikereka ritu ria mwisho tukiria tugicokereria kahinda gatari haraya ni riu ni ikereka ritu ria mwisho atere muheshimiwa hari agikuyu ri meragwo investment no migunda na no wega no kwina opportunity ya privatization to kwina watho murahetukirie thiini wa bunge na tuona wekirwo ni president na gukima maundu maingi marakirwo one of even carbon mwikwendio ni uyu wa Portland Cement you can align them kushia Telecom kushia KPA nego yes na KPA KPC Kenya Pipeline Company and a host of sugar though kuna marauga there are sectors kulura cietagwo itavati ukurucie
rungu rwa andu angi tondu tauta mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ũngĩrora mbara ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ ka Israel na Palestine nĩ ũronire makiuga maguta matikũreho maĩ matikũrehe hihi ũroigi sabotage ya economy rĩ no rĩu agĩkũyũ maroria atĩrĩrĩ arĩa matũthikagĩrĩria kana Kenya so we'll create oligarchs tondu andũ arĩa magũtuthũka no tũrĩa Russia gwathire you know when you have companies people are going to invest utakuga no ta Safaricom utae percentage ya thirikari hihi 39% no hi kwĩna andũ angĩ nao makĩrĩho no kũrikana twaragia ngohoro igi kandi kaetagwo Mobitelea tũraga yandĩkagwo 5% ndĩoĩkaine nĩ yao na ndĩoĩkaine yao no wega no rĩu mũthuri tu wate twatũ maroria atĩrĩrĩ kũrokire atĩa mbunge mũroigire mũtirĩ na bata na kwenda kũmenya no aragũra atĩa na atĩ ndeto icio itikario nĩ o hinya tu wa minister na cireherio bunge no rario horo wa corporations kĩndũ ngũcia 17 batch ya yani the first batch 17 corporations ndukura ta mũkandĩkwo ta andũ marehe bũrũri ũyũ hathara mũno tondu wĩra wa bunge nĩ oversight kwenda kũrora nĩguo hihi tau mbare na tũroni ya Telcom kwa twĩkĩte he kwĩna birio ngaciarĩ 6 ngaciarĩ 2 na gacoka gwatuĩka atĩrĩ nguongongere nĩguo ũhota ũkĩaria wega already nĩko predeterminatwo nĩa makũgũra na most of them nĩ kambuni iregisteirwo bũrũri wa Dubai wĩkorwo mũtikũmenya nĩ arĩ na nĩ magũra indo cia bũrũri rĩ tena ngũciria pota ndui kana efatie kuoyo is it 30% 36% stick ya Portland mundu itu 13th parliament ndukuona ta mwatwara bũrũri ũyũ hathara nene mũno waihũra nyambe njuge harĩ kiugo wa gweta kĩa bata ũhoro wa maũndũ marĩa twĩtaga strategic investment ya thirikari na iria non strategic niĩ ndiumĩte thukuru ya free economy ũguo ni wa mbere ndiĩtĩkĩtie thirikari nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhũra biacara kũndũ kũingĩ I'm not a believer in tondu thirikari iria thĩinĩ wa thĩ ciageririe gwĩka ĩrĩa twetaga na nĩ yarĩ system ya communist te indo ciothe nationalization cionetwo nĩ thirikari indo cirĩ kũnwo nĩ thirikari ciothe gũtirĩ mũndũ ũkagera wĩka atĩa gũtirĩ mũndũ ũkagera tene kũruta wĩra no tũrĩ o hau kũrĩ maũndũ tũtendaga kũnengera mũndũ wa nanja kĩndũ gĩothe kĩngĩ hujumu national security for example ta energy mabũrũri maingĩ ũngĩthiĩ still kĩndũ gĩtagwo maguta kĩndũ gĩtagwo thitima icio kaingĩ ikoragwo irĩ moko-inĩ ma thirikari kana moko-inĩ ma kambuni ikuhanĩtie mũno na thirikari why the government is mostly a majority shareholder twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũria ta bũrũri nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩenda thirikari ĩke na nĩ maũndũ marĩkũ mangĩkorwo nĩ private sector wega gũkĩra thirikari no nĩ debate njega mũno gũkoragwo twĩnayo hingo ciothe tondũ thirikari ũrĩa ĩkoragwo yũmbĩtwo na ũrĩa thirikari ĩkoragwo ĩthondeketwo kũrĩ maũndũ ĩhotaga gwĩka wega na kũrĩ maũndũ ona yageria ĩremagwo because of the nature of government na nĩkĩo ũkoragwo ũkerwo atĩrĩrĩ kũrĩ sector imwe either thirikari reduce shareholding nigetha kũgĩe na mũndũ wĩna ũgĩ na ũmenyo ũka gũtigĩrĩra atĩ kambuni ĩyo nĩ yaciũkĩria no ngĩrora history ya kambuni nyingĩ cia thirikari thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nyingĩ ciatuĩkire irima rĩtaiyũraga o mwaka no gũikĩrio mbeca ikorĩra o mwaka no gũikĩrio mbeca na nĩ nyingĩ ciacio itarĩ cia gũkĩrĩria imwe kambuni cia tene mũno icio tweta Portland kambuni cia tene no ona kambuni iria ingĩ cirathondeka thimiti igĩkaga wega ũgakora ĩno ĩtũragwo ĩthondekaga hathara iganda ici cia cukari tũratũraga nacio tũgeranagia nacio ta rĩu tũraikirie birioni 117 thĩinĩ wa sector ya cukari kũgeria kũrite off mathirĩ na tũngĩthiĩ na mbere tũrathiaga ndingiuga atĩ tũtikwaikia ningĩ mbeca ingĩ mĩaka ĩngĩ ĩrĩ ta twĩreka atĩa ĩrathiĩ na mbere ũguo tũrageria gwĩka kana na thirikari ya Kenya kwanza rageria gwĩka nĩ gũcora mũraini rĩu tuge atĩrĩrĩ akorwo nĩ maũndũ ma cukari rĩ na nĩ twa write off mathirĩ maya rĩ na tũtikwenda gũcoka thĩinĩ wa thĩ no mĩaka ĩrĩ mĩaka ĩtatũ ĩroka rĩ tũgwĩka atĩa ũguo reke tũrehe ũhoro wa tũngĩta
private investors nigetha moke moe gicunjĩ kinene moke moe gicunjĩ harĩ kambuni ici nigetha mahote gũteithĩrĩria wĩkate gũcira na kũrĩ na model maita merĩ no wendie kĩndũ na no ũgĩkomborithie iyo kauga atĩrĩ werĩ kĩganda nĩ gitũ no ũrĩ tũrĩhaga talent o mwaka nigetha tũngĩona ndũrathiĩ wega rĩ no tũcenjie Zak turehe Waihu ihũra tarĩo nĩ model irenda kũhũthĩrwo thĩinĩ wake wa cukari ya leasing ũkaheo kwa nĩ lease ya kĩganda kĩu ya mĩaka 10 kana mĩaka 20 tukona ũrĩa wa perform okay tukatua kana ndũkwenda ũthiĩ na mbere kana tũtikwenda ũthiĩ na mbere kĩũria kĩrĩa woria kambuni ici iciroka kũgũra nĩ ciama ndĩreciria kũrĩ na process ya kuvet nĩ amaroka ku invest thĩinĩ wa iganda ici na kuga atĩ mbunge nĩ yeheretio thĩinĩ wa meri ĩno wa ihũra hau nĩ kwenda kũrũnga kĩrĩa tukireheririo nĩ decision making ya nĩ kambuni irĩkũ identify nĩ amangĩtwarwo nĩ amangĩtwarwo thoko no twaiguanĩra kambuni na twarwo thoko nĩ Portland mũjadala ũcio no makoka mbunge na no makambunge kahĩtũkia ũguo gũtirĩ ũndũ ũcenjetie no gakinya kanini tũreheririe nĩgetha to fast track maũndũ maya thĩinĩ wa privatization bill ũguo ti kuga atĩ uge wa bunge kana abunge aitũ nĩ marateanĩirie wĩra wao anga rĩu tũgakora bũrũri-inĩ wendirio gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ũguo tũtanjata rĩrĩ Agĩkũyũ meciragia no brote maguta ongĩrora bath ya oligarchs yukaga na privatization name it thĩ yothe handũ yarũma so if award tomatigo tũteithia rĩu acokanĩrĩrie Tetũ ĩkorwo nao nĩ kũgũra kana atongoria aitũ wa gũkora amwe aitũ matongororoke mũno okay no mũingĩ hazardous cia itũguo irio thĩna-inĩ na ukore rĩngĩ the Agĩkũyũ community ĩtuĩke restructured out of power for the next 100 years I'm overthinking. Yes, you're not overthinking, you are thinking over it na no amenya rĩu meciria mau nĩ mega mũno magwĩciria ũrĩa bũrũri ũgaikara kana kĩũria kĩa hitina nĩ kĩũria kĩega mũno takanyambe gũcokeria atĩrĩrĩ andũ arĩa mararigwo oligarchs nĩ ndũrĩ na Gĩkũyũ rĩ nĩ itanga iria ciaciarirwo Russia citiaciarirwo nĩ hard work na itanga iria cikoragwo na mbeca iria nyingĩ mũno bũrũri wa Russia ti wĩra marutire na kĩo ti ũgĩ mahũthĩrire na ti thithino ya itekire tĩri-inĩ maciaro makĩoneka oligarchs kana itanga cia Russia na nĩcio ikontrolaga bũrũri ciaciarirwo hĩndĩ ya president wetagwo Yeltsin Gorbachev Boris Yeltsin na Boris Yeltsin aciarire itonga na gũciongithia rũnyondo rwa thirikari kia hinya nginya cikaya kumwĩra cia igana ehere gĩtĩ na nĩcio ciamũingatire na ciamwĩrire resign from the presidency mũthuri ũcio resign atigĩire ũrĩa tũĩ thaa ici wĩtagwo Vladimir Putin yani mutumia akagĩa kana gakagĩa hinya nginya wa kumwĩra ahikũke kũu aciarĩtwo na gakĩmũhikũra agĩcoka kwa ithe itonga ici rĩ na ũhoro nĩguo ndĩna thĩna naguo na thirikari ĩno rĩ history rĩrĩa ĩkandĩkwo rĩ ĩkandĩkwo rũnyondo rwa thirikari rwongirwo hĩndĩ kwarĩ na mũthamaki wetagwo William Samoei Ruto Kenya tondũ rĩrĩ kaũndũ kau kagwĩtwo nĩ mũhecimu wa Tetũ rĩ kegiĩ strategic and non-strategic parastatus iria ciothe cigĩrĩirwo metha-inĩ ya indo iria cirathiĩ rĩ ndĩna thĩna mũno na parastatal iretwo Kenya Pipeline Company. Kenya Pipeline Company is a strategic security threat atĩ maguta makinya baths kana port citũ maguta mau makoragwo moko-inĩ ma thirikari atĩ ona marketers they have very little say na ũrĩa maguta megũthiĩ tondũ rĩrĩ no gũthiĩ kũgĩa na thĩna kana kũgĩa na sabotage
Agiko kambuni ĩyo moko-inĩ ma gĩtonga gĩtagwo Zack kana gĩtonga gĩtagwo Wadeta kana gĩtonga gĩtagwo Derito maguta mau mangĩhingwo kũngĩthiĩ ũrĩa kũrathiĩ Gaza Strip ati gũtirĩ maguta na gũtirĩ maĩ na gũtirĩ gas Ũrakua tukĩgĩa na diplomatic tukabotige twambe tuke loko nĩ kwagĩa na thĩna loko tondũ kambuni ĩyo yũnĩtwo either nĩ local people kana ona korwo ti loko for us angĩkorwo yũnĩtwo nĩ itonga ciĩ Dubai ona no cihũre thimũ kana cihũthĩre technology kũhinga maguta mau tondũ kwĩna thĩna na kaũndũ kau rĩ gekuo mbara na Israeli na Gaza tũroigire tũranyita Israeli that is already a red flag kũrĩ bũrũri wa Arabu ati bũrũri wa Kenya has taken side in Africa. Never mind, African Union has a position on Israeli-Palestinian war dating back to 1976, which is still the standing position. Bara nayo imirari African Union nĩrarutire speech, nĩraruta position yao, which Kenya contradicted. Rĩu rĩ, hangĩkinya nĩo matũheaga magutari na makorwo kambuni ĩrĩa ĩyũnĩte Kenya pipeline ĩna mĩri kũrĩa Arab world nĩkĩ kĩngĩgiria tũhingĩrwo maguta kau nĩ kaũndũ kamwe ndĩna thĩna nako ũndũ wa kerĩ kambuni ĩno ĩraneanwo kambuni ya Kenya Ports tondũ nĩ ĩmwe ya iria cigĩrĩirwo metha-inĩ ciongithio itang'ai ciarwo na inore kambuni ya Kenya Ports ĩyo kwasa nĩ military strategic sipu what do they call strategic unit port tũngĩgĩa bara ya maĩ-inĩ tarĩu tũngĩtua kũhũrwo ũmũthĩ nĩ andũ mokĩte no magereire kũndũ kwĩrĩ critical infrastructure no tũhũrwo nĩ andũ maumĩte igũrũ na raithi gũtũhũra na ndege tondũ tũkĩrĩ na no tũcigũithie twĩna missiles cikĩgũithia ndege no tũtirĩ na ũhoti wa kũgiria meri ciũkĩte na jesi na bomu angĩkorwo tithio twĩna port ĩyo and that is why strategic input ta ya port iranagwo nĩ jeshi na andũ matingĩmenyera haha no nĩ face ya thirikari but the main people arĩa mena tũtarũ arĩa mena boat na meri cia bara makoragwo marĩ jeshi itu ndĩna thĩna mũno na kũigua East African Portland Cement nĩ igĩrĩirwo metha-inĩ yendio na nĩronire andũ makĩmomorerwo nyũmba weekend kũrĩa Athi River mũgũnda ũcio nĩguo tũraria ũhoro waguo na nĩ mũgũnda wa eka 4,000 acres over 4,000 acres 4,000 yes na tondũ wĩ thĩinĩ wa port ĩmwe ya iria cirendio rĩngũragia atĩrĩrĩ mũtumia mũrogi kana gakue mũgĩkĩa no ũrakoragire kĩu nĩ kĩũria kĩũragio in every African culture kĩũria kĩu gĩkoragwo hona ruga ciothe atĩ mũtumia mũrogi angiuga mbu ũtukũ tũkorege kana karakuire itũra akaũyo no nĩ mũndũ ũcio na East African Portland Cement na East African Portland Cement nĩ onekete na nĩ ndũng'ũ ũroigire Professor Ndũng'ũ na ndaigua ndĩna thoni mũno nĩ gũkorwo Ndũng'ũ aumĩte Mũrang'a tondũ history ĩkĩandĩkwo page iria Ndũng'ũ Professor Ndũng'ũ agakuua cia ũrathoni ũrĩa wekĩkire thirikari-inĩ wa kũiya indo cia mũingĩ agakorwo eho no agakorwo agĩtaramu because it's a cabinet secretary by the way cabinet secretary 22 watho nĩ atĩ ĩmwe nĩ kambuni cabinet secretary for treasury is a company according to the law na noyo ministry ĩrĩa ĩkoragwo na act of parliament tubatie atĩ gũtirĩ rĩu rĩ hatirĩ ũhoro nĩ tũrĩũka nĩ ũgũtwĩta andũ angĩtwarĩrĩrie ũrĩa ingĩenda kuga rĩ ona mũhecimu wa Ndeto akiugaga nĩ maratigĩirio kũmenyaga nĩkĩ kĩrendio ona korwo tio mekuga nĩkĩ rĩ nĩ maratigĩirio kũhĩtũkagia rĩ kana kũgũithia rĩ how that's okay but I have a problem already twĩna privatization commission ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa treasury ya kũdetermine nĩkĩ gĩkwendio no mugi wa nĩkĩ gĩkwendio rĩ ũmenye nowe mugi wa no ũkũgũra na hau mũtingĩrwo tondũ the Australia Telecom is another parastatal iraneanirwo moko-inĩ irorete kũneanwo moko-inĩ ma andũ tũtoĩ no nĩyo ĩkuĩte internet infrastructure for entire country ati ICT Telecom big data ito yothe na ũrĩa data cigĩũkaga gũkũ how we procure ICT in Kenya internet and internet technology IT tũgeragĩra kambuni itũ ĩtagwo Telecom Kenya and that's why Telecom Kenya onakorwo tũtihũthagĩra thimũ ciao na tũtihũthagĩra maũndũ mangĩ it is still survive tondũ nĩyo ĩna critical infrastructure of IT Kenya koguo ngwenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ matikae kwĩhoka atĩ wendia wa nyamũ ici ciaigĩrĩrwo metha-inĩ nĩ wendia wa gũteithia bũrũri witũ wa Kenya kana nĩ wendia wa gwĩteithia ũyũ nĩ mũbango ũbangĩtwo tuge
kambuni ĩno yendio no Zaki na Wandeto na Ndiritu nĩ mabangĩte kũmĩgũra mwena ũrĩa ũngĩ na rĩtwa rĩa ageni twĩkĩrĩte ithe twĩkĩre mũhĩndĩ kana twĩkĩre mũcaina kana twĩkĩre mũthũngũ atue nĩ ũroka kũgũra na gĩthũngũ kĩa maniũrũ na iniũrũ iraihu haha no nĩ ithuĩ tũragũra gũkũ ũguo tũgĩtigana na andũ aya tondũ kwari rĩngĩ mweci mũno ũrĩkagia na maguta ndakũgĩra andũ aitũ ndĩkĩmere magĩtinde thayũ na ngĩgeithie maitũ mũgũnda nĩ kũriganĩirwo ngĩambĩrĩria ũgeithĩke wĩ kũrĩa Kĩgumo maitũ na andũ othe a Kĩgumo constituency na nyina wa Piritu ũgeithĩke wĩ harĩa Karinga nĩ tondũ wa gũkĩndoragĩra maũndũ makwa marĩa meku asanteni sana mũtinde thayũ na tigwo wega na thiĩ wega matikakiria ke itigiragia andũ makonana aterere hihi no uge kaundu na kuri andu aku ateto nina nĩ waihora nĩ gũcokia ngatho gũcia twagĩa na direct njega na nĩ wega tũgokaga tũgacira maũndũ maya nĩgetha andũ aitũ magagĩtaũkĩrwo hihi gũra ndingĩra no ũkĩrũnga Zack ndĩmwĩre bũrũri ũyũ indo itirendio kĩhorera tũtikinyĩte hau tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ watho bũrũri ũyũ wĩna mbunge bũrũri ũyũ wĩna judiciary bũrũri ũyũ wĩna andũ aingĩ mũno mamũrikaga maũndũ maya na wa mũico njĩra andũ aitũ tũgĩe na mwĩhoko ndĩrerwo mbura yurĩte wega mũno kũrĩa Nyĩrĩ kuona kũrĩa Kĩeni na Laikipia na kũrĩa kũngĩ ũguo andũ aitũ maume mĩgũnda mahande mathondeke mĩgũnda yao to tugaga indo iria itetagĩrĩra no indo igĩrĩ bũrũri ũyũ thĩinĩ wa thĩ ng'aragu na mũrimũ tũngĩhũna waihũra na Ngai atũime mĩrimũ maũndũ maya mangĩ mothe rĩ nĩ metagĩrĩra ũguo tũhe andũ aitũ mwĩhoko tonyai mĩgũnda mũrĩme andũ akũrĩa gwakwa tetu thondekai kahũa thondekai macani na tuhande mbembe na mboco na ũrĩa rĩngĩ tuhandaga nĩgetha wa mbere tũhote kwĩhũnia na tũkĩrĩ na mĩbango mĩega mũno nĩ ngoretwo ngĩmarangĩria maũndũ marĩa tũreka waihũra kuma Januari nĩ wega ngwete atĩ ta kũrĩa gwakwa tetu gĩthomo kĩa day secondary school kĩrĩhagwo ciringi 2,000 tamu nĩ kaũndũ tũthondekete na tũrĩũka tũkĩrumia maũndũ macio no wega ndĩkĩmere na maũndũ mangĩ maingĩ tũrakĩbanga ma gũtigĩrĩra atĩ nĩ twahũthia mũrigo harĩ aciari nĩgetha ona makĩrira na maũndũ ma cost of living irĩ na ithuĩ tũka-contribute kũnyihia marũrũ. Okay, thank you. Tũcokia ngatho nĩ ũndũ wa Mheshimiwa Honorable Joyfrey Wandeto nĩwe mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Tetu na Tetu nĩ gũthira kana ndĩgũthira? Tetu ndĩgũthira na kũrĩ na mũbango ũrĩa Tetu gũpita hau nĩ ndiganĩirwo kwĩra Zack ndũkamake ũhoro wa constituency ici 14 ciko irĩ 14 cia kĩrĩma gũtirĩ kũndũ irathiĩ no maugire Kĩeni nĩ kũrĩ na mũbango na ithuĩ tigũtwara ndeto citũ kĩng'ang'a-inĩ no Kĩeni nĩ rĩmwe kũgaywo harĩ ũrĩa tũkũbanga constituency citũ nĩgetha tu achieve maũndũ macio Kĩeni nĩ kũgaywo kĩrĩa tũtiũĩ no twende gayo to turauga ati ndo twende constituency citũ ikorwo cirĩ o constituency hata wikate kwĩrũgamia kĩrĩa twawĩka nĩ wakona constituency gwa uthaya nĩ gũkona constituency mũkũrwa-inĩ Tetu thĩna nĩ na mwĩhoko ũcio wa Mheshimiwa nĩ ũmwe ta ngĩtetera andũ a Mount Kenya ũngĩkorwo kiuha mũhiki na wamwĩtia gĩathĩ kĩa Njenga akwĩra nĩ ndĩkũhe ethongi tumana Zack na CS Zack kĩrũthia ndendo wakĩigua no ningĩ Zack no mwaka utwire andũ aitũ ca gĩathĩ kĩa Njenga kĩho acha nĩkĩheo mũthenya na rĩtũ magũtua na mbunge na Mheshimiwa twarĩthie na twauga tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtũcerera mũthenya wa rũciũ twakorwo na Michael Njenga oro ha thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ kuma thaa 3 nginya thaa 5 muthenya wa rũciũ gũgũthiĩ kiumia gĩothe ningĩ hwainĩ tũkorwo na Professor Ngũĩ Njoroge kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thaburi 90 kamwe 14 na 15 tũhũnagie ũtugi waku rũcinĩ nĩguo tũkenage na tũcanjamũkage matukũ maitũ mothe tũkenie matukũ o ta marĩa ũtũnyarirĩte na mĩaka o ta ĩrĩa tuonete mathĩna ũguo Ngai nĩ anyariraga ũguo raiga kana nĩ etĩkagĩria andũ magere ihinda iritũ ũtũnyarirĩte akametĩkĩria magĩe mahinda mega rĩkana mĩaka nĩ kũgerio werũ-inĩ na niĩ ndĩrona twerekeire mĩaka 5 ya atĩ mũgwanja na ĩno tũkũgĩa mĩgoce tũgũturia ũcio ũndũ marekeire tuthiĩ thĩinĩ wa studio tũkore Wangeci wa Mũrĩũki mwega ũngĩ nĩ ngoka twarĩrĩrie thengio rĩu tũkuga nĩwe nĩguo njuga Njenga akiuga atĩ nĩ inyuĩ mwĩkuo ciania mũkami
Ni ndiko ndĩrenda matware matũra-inĩ tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa maũndũ maikaire na twanjirie mwena wa Kajiado kũrĩa aikaria matũra ma Esilale Kajiado ya gatagatĩ nĩ maraikara na guoya wa gũtharĩkĩrwo nĩ njogu 10 iria irariũnga mĩgũnda-inĩ yao. Aikari maugĩte maraumania na kũinũka tene nduma ĩtanaingĩra nĩguo gwĩthema na tharĩkĩra cia njogu icio, makiuga atĩ nĩ imatwarĩte hathara nene thutha wa kũmatharĩkĩra na nginya gũtharĩkĩra mĩmera na kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Rĩu nĩ maroria rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS kũmarũmbũiya, makiuga nĩ maraikara kana wĩra wao mũingĩ nĩ kwĩgirĩrĩria kumana na njogu ici. Tugithie na mbere atwarithia a nduthi taũni-inĩ ya Narok nĩ marateta kuongererwo gwa thogora wa maguta, makiuga rĩrĩa rĩothe thogora wa maguta wathiĩ igũrũ bamĩrĩ ciao nĩ hinyĩrĩrĩkaga kĩmũikarĩre na wĩkinaĩ ũhutanĩtie na wĩra wao wa nduthi ũkaingĩha. Maugĩte tigiti ũrĩa mahũthagĩra nĩ gatagatĩ ga ciringi 50 na 100 kũringana na kũrĩa mũthii aratwarwo, ũgũkorwo ũkĩmatiga na hathara. Akui a nduthi Kalei Lemeyan na Nixon Mashere maugĩte matirĩ na wĩki ũngĩ tiga kuongerera thogora wa gũkuana, makiuga atĩ kuma mũciĩ gũthiĩ kũrĩa marutagĩra wĩra marabatara maguta ma ciringi 300. Nake Daniel Gitonga augĩte gĩgũkorwo kĩrĩ gĩbarũa kĩnene kũrĩha ngombo cia nduthi. Kwa uovu mwingi huo, hata hapa ndio sasa geta itapatikana, kwa sababu mtu hatakosa kukula, na ikikosa mtu atafanya nini akiwa kijana hana kazi? Itabidi anaingia kwa biashara baya na upotovu. Sasa hakuna kijana anaweza maintain ni maisha, kwa sababu bodaboda ililetwa ikarahisisha maisha, kila mtu akaenda kazi, lakini vile mafuta imepanda hivi hakuna mtu anawezana nayo sasa. Imekuwa vigumu sana Jumakasa masawisi ingia pikipiki, hata mahali ya 50 saizi hakuna kwa town, na watu wamesoea 50, yani ukimwambia mtu ni 100 anasema hapana, wanatembea miguu. Tangu asubuhi mimi sija Gũcokia kinya rĩmwe thutha kũrĩa aikari a matũra ma Esilale Kajiado ya gatagatĩ nĩ maraikara na guoya wa gũtharĩkĩrwo nĩ njogu 10 iria irariũnga mĩgũnda-inĩ yao. Aikari maugĩte nĩ maraumania na kũinũka tene nduma ĩtanaingĩra nĩguo gwĩthema na tharĩkĩra cia njogu icio, makiuga nĩ imatwarĩte hathara nene thutha wa kũmatharĩkĩra na nginya gũtharĩkĩra mĩmera na kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Maroria rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS kũmarũmbũiya, makiuga marokĩra na wĩra wao no kwĩgirĩrĩria kumana na njogu ici. Nalo hujapata hata kitu. Ndovu wameingia wakafamia wakula kila kitu. Tulibadilisha mifugo, tumeona zimeisha, tukazileta zile mabakisho tukaleta kwa mashamba kufanyia irrigation. Sasa kufikia wakati huu wakakuja mandovu wakakuja wakafurusha wakakula, hadi hiyo kitu imetuumiza kabisa. Wanataka kukula mimea juu hata ukiangalia kule huko kumekauka, mahali wanapata green ni hapa kwa shamba. Sasa sisi ile kazi ngumu ni kuchunga. Watu wengi wameacha kulima kwa sababu madovu imesubua, imekula mashamba. Hata ukitaka kutoka hapa asubuhi huwezi toka. Inabidi masomo watoto waanze kufika tukielekea saa 3 kwa sababu ya hao ndovu. Vile vile walimu nao hapa unapata hata kurauka uweze kufika hapa mapema unaogopa. Ikifika saa 11 sisi wote tunafungua kwa maboma, hakuna kutoka. Hata saa zingine wanyama tunaogopa kwenda kulete juu ya ndovu. Tumeamua kwa kauli moja kwamba hatutafungiwa na wanyama ambaye wenyewe hawajali, hawakuji kuzitoa na watusikizi tukiitana. Kambuni ya Safaricom nĩ ĩrugũrĩtie ũtungata mwerũ ĩreta Safaricom Hook na muoroto wa kũhũra njeki andũ ethĩ hũthĩri-inĩ wa technology. Mũbango wa kũrugũria ũtungata ũyũ ũtongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Safaricom Peter Ndegwa. Na kũringana na Ndegwa, itanya rĩa Safaricom nĩ gũteithia gũcenjia mĩkĩre kana mĩikarĩre ya andũ ethĩ honge-inĩ cia technology, mĩeke ya mawĩra na ũndũire mĩkĩre-inĩ ya maũndũ matiganĩte. There are 3 elements that we will be doing for the youth. First is to ensure that they have access to the technology, especially the connectivity, ensuring the youth have smartphones on pay-as-you-go, other methods, ensuring that the smartphones are affordable. We are doing that. The second is ensuring that they can afford the bundles, the actual data that they need, and ensuring we tailor that to their needs. So if you are TikTok or Facebook, we tailor one. We can also have
your own, build your own bundle. And then there are many other ways that we can ensure, as long as you access the internet, you'll have the opportunity to be able to leverage. Safaricom has come in handy very timely so that they can help us redirect our youth and to show them another way of surviving here on earth, because there's no survival for the fittest. So if digital world can help us, so be it. If these opportunities in the internet can give us a solution to the joblessness of our young people, so be it. Na hau neho tugutigirira mohoro maitu gwa ithaa riri tucemanicie handa thaa mugwanja ngikurehera maya na mangi maingi na njira nyathanduku. Ritwa riakwa ni Wangeci wa Muriuki, thii na mbere na kwirorera tabarĩra cia Inooro TV.